Bwana asifiwe. Amen. Praise and worship. Makofi kwa Bwana. Yende wapi injili yo? Yende mbele. Yende wapi injili ya Yesu? Yende mbele. Yende wapi injili yo? Yende mbele. Yende mbele. Yende wapi injili yo? Yende mbele. Yende wapi injili ya Yesu? Yende mbele. Yende wapi injili oh? Yende mbele. Yende wapi injili ya Yesu? Yende mbele. Ndio maana tunasema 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 yende mbele. yende wapi injili oh? Yende mbele. Yende wapi injili ya Yesu? Yende mbele. Yende wapi injili oh? Yende mbele. Yende wapi injili ya Yesu? Yende mbele. Ndio maana tunasema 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 yende mbele. tutaimba hosana haleluya, Tutaimba hosana. Tukizunguka kwenye kiti cha enzi. Tutaimba hosana. tutaimba hosana haleluya, Tutaimba hosana. Tukizunguka kwenye kiti cha enzi. Tutaimba hosana. tutapiga makofi haleluya, Tutapiga makofi. Tukizunguka kwenye kiti cha enzi. Tutapiga makofi. tutapiga makofi haleluya, Tutapiga makofi. unamejitaka selfie. Tukizunguka kwenye kiti cha enzi. Tutapiga makofi. tutapiga makofi haleluya, Tutapiga makofi. Tukizunguka kwenye kiti cha enzi. Tutapiga makofi. gaiwa kwae Gaiwa kwawe wa magegania. Gaiwa kwawe. Gaiwa kwawe wa magegania. orogerwa Orogerwa we wa magegania. sioni mkiruka Orogerwa we wa magegania. wabaradio Wambarario we wa magegania. Wambarario we wa magegania. gaiwa kwae Gaiwa kwawe wa magegania. ruka Gaiwa kwawe wa magegania. Deinagera gaiwa kwa haleluya, Deinagera gaiwa kwa. ate Deinagera gaiwa kwa. ate Matukoma kwa Mungu. Deinagera gaiwa kwa haleluya, Deinagera gaiwa kwa. Deinagera gaiwa kwa. ate Matukoma kwa Mungu. Deinagera gaiwa kwa haleluya, Deinagera gaiwa kwa. roga Deinagera gaiwa kwa. ate Matukoma kwa Mungu. ruka diredonaga itoyo diredona oge diredonaga itoyo ugakanage kase Diredonaga itoyo. Diredonaga itoyo. Ugaganageka. diredonaga itoyo diredona oge diredonaga itoyo ugakanage ka Diredonaga itoyo. Diredonaga itoyo. Ugaganageka. diredonaga itoyo
kanageka Diredona gaitoyo diredona oge diredona gaitoyo ugaganageka Papa nekenaga edere komoso nerewe obeiro Papa nekenaga edere komoso nerewe obeiro Etwanerere Ugena morabo ateneweka Etwanerere Ugena morabo ateneweka Emaikirie Danieli rimare meredi nawe kemoruta Maikirie Danieli rimare meredi nawe kemoruta Etwanerere Ugena morabo ateneweka Etwanerere Ugena morabo ateneweka Etwanerere Ugena morabo ateneweka Togwetaga twende nawe ori amatwine na ndotoiguaga Togwetaga twende nawe ori amatwine Togwetaga twende nawe ori amatwine na ndotoiguaga Togwetaga twende nawe ori amatwine na ndotoiguaga Twanerere Ugena morabo ateneweka Etwanerere Ugena morabo ateneweka Ruka ruka Emoyo Jesu emoyo Emoyo Jesu emoyo Tuge Emoyo Jesu emoyo Ekyodera ina nitodo emoyo Emoyo Jesu emoyo Emoyo Jesu emoyo Emoyo Jesu emoyo Ekyodera ina nitodo emoyo Atonyaga Dine wako aya Abasusa Kodode Atonyaga Dine wa praise timu Praise team Atonyaga Dine wa leaders Atonyaga Dine wa mwenoyo Atonyaga Dine wa mwenoyo Atonyaga Dine wa ayudi Ayudi Atonyaga Dine wa ayudi Ayudi Atonyaga Dine wa kanida Kanida Hena uliatureka Atonyaga Dine wa kanida Kanida Hena uliatureka Atonyaga Dine wa kanida Kanida Motiravie Hanini ogwo Motikanoge Ate
vela ni musumbe. Uyaya. Satani we musinde. Na Yesu we musinde. Satani we musinde. We lugu wa mahuma tu. Uyaya sanguma weke vela ni musumbe. Uyaya sanguma weke vela ni musumbe. Satani we musinde. Na Yesu we musinde. Satani we musinde. We lugu wa mahuma tu. Hey Yesu wa baraka. Wa baraka. Wa baraka. Yesu unanipenda. Unatupenda. Unatupenda. Mungu wa ajabu. Wa ajabu. Wa ajabu. Tunahora makofi au mwisho. Au mwisho tunahora makofi. Haya. Nami nitakuwa mshindi. Hata mashida iwe mingi, mimi sitazami nyuma. Natazama Yesu kiongozi wangu. Nami nitakuwa mshindi. I am pressing on. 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 I'm pressing on to a higher mark. I am pressing on. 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 I'm pressing on to a higher mark. I am pressing on. Pressing on. Oh.
and talk to God. Just open up your mouth. Keep on pressing on. Don't give up. Don't akwegoro. Oh, kwegoro dia ya kwegoro adimu. You kaonekana muthenya wa mothe, dear Lord. May you come and live. May you come and live, no dear Lord. May you come and live, no Jehovah. Come and live in this place, oh dear Lord. Oh dear Lord, ukotonitagwa kwa Jehova. Tukatotana nawe, ujaonekane, utawale. Ukaonekana mtanya wa mothe Jehova. We are blessing on unto you, dear Lord. We bless your name, Jesus. You are blessing on unto you, dear Lord. Where are you? We worship your name, Jesus. You come and be with us. Ukaonekana mtanya wa mothe Jehova. Takanida. Tutali nawe Jehova. Tutikihota Jehova. Tamusie Jehova. Tutali nawe. Tutikihota. Tubariki Jehova, ndio tutukufu. Ukaonekane Baba. Tunakuomba baraka zako Jehova. Achokezi kuonekana Jehova. Worship you, Jesus.
Yes, dear Lord. You are holy, mighty You God. come and lead this day, dear What Father. is your name, Jesus? Today, What no is your king. name, Jesus? Na nitukwenda umenye nitukenaga Jehova nitukwenda umenye We worship your name, niĩ Jesus. nĩ ngwenda We worship Baba your name, umenyage Jesus. You are worthy. You are worthy. We bless your name, Jesus. Now Kanyada, he goes your Baba Mũrungu mwega toka ithaa rĩrĩ mbere yaku Baba tukihoya muhera Baba ni mahitia maria mothe twikite tukiendaga kana tutikwendaga Baba tumenyaga kana tutekumenyaga Baba o mwathani Jesu Kristo nitauga ni thengio nundu wa gutugitira nundu wa muthenya mwega nundu wa gukorwo na ithuĩ Baba wiki ĩyo hetũkĩte nginya thaa ici Baba ukoretwo tutongoretie na wakorwo utugitĩire na thakame ya gaturume Baba ni thengio Ngai ni ũrĩa ukoretwo tunyitĩrĩire moko Baba ona twĩna maũhũthũ maingĩ Baba ni ukoretwo wĩ mwena witũ ni thengio Ngai ni gũtũrĩra bara-inĩ citũ ciothe Baba ukoretwo wĩ mwena witũ Baba ni thengio mwathani ni tuga ni thengio gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe ni twakwambararia Baba ni twagũtĩĩa mwathani Jesu ũrokumia ũtĩagwo mwathani gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe Baba muthenya wa ũmũthĩ ni muthenya wa Father's Day Baba ni ndamaiga mbere yaku Baba ndahoya ũmaririkane Baba ndauga mabiacara-inĩ mao kĩrĩa gĩothe marĩkaga Baba ndauga ũhingũre mĩrango ndauga ũmarathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Baba ũmonekanagĩre Baba kĩrĩa-inĩ gĩothe marĩkaga Baba ni thengio nĩ ũndũ wao Baba ni thengio nĩ ũrĩa ũtũhete acio
makoro me aciari itu baba magatuonia na magatugitira baba ni thengio baba ni undu aciari itu baba ni twamaiga mbere-ini yaku baba gutiri ngi ungitawe baba ni thengio ni gutuhe ugima wa mwiri baba ni twakwambararia ni twatia ritwa riaku mwathani o Jesu twoka mbere yaku kiroko giki baba tukiuga ukorwo na ithuĩ baba twita yuthi baba tugo tutongorie baba muthenya-ini uyu baba ukorwo na ithuĩ baba twi thukuru kana twi mawĩra-inĩ maitũ baba korwo na ithuĩ baba tugitire baba rathima wĩra wa moko maitũ baba twiga kanitha wa Suciani mbere yaku baba ndugo tuteithie baba project-inĩ icio ciothe twi nacio baba mbeca icio ciothe marenda kũngania baba ndauga baba tondu ugire ibuku-inĩ rĩa Hagai baba ati indo ciothe ciumanaga kũrĩ we baba utonga wothe ni waku baba nikio ndaiga ma project mau mothe baba moko-inĩ maku ndugo turirikane baba nduga tuhote gwaka cukuru yo baba na baba tuga atiriri kiroko giki andu acio baba matari na gĩa kũrĩa na matari na gĩa kũnyua baba tuga monekanire Ngai mwathani niwe oheanaga baba wi Ngai mũrathimi baba nduga ũrathime uturathime baba twarana na ithuĩ baba tugitire baba o baba mũrimũ ũyũ wa corona ũguo cokete baba ithuĩ tũtikurwara corona baba ithuĩ tũtiakorona baba ithuĩ tũtigũkorara corona baba tũtigũkoma mathibitarĩ nĩ ũndũ wa corona tũtigũkoma mathibitarĩ baba nĩ ũndũ wa mĩrimũ yothe baba nĩ twakanjana na daimono ciothe baba irio tumitwe iguru ritu baba ni twakanjana nacio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu baba ni twakanjana na ikuũ ciothe baba Suciani ndugo tutongorio korwo na ithuĩ baba tondu gutiri Ngai ũngĩtawe baba wi Ngai wa magegania wi Ngai mũheani baba o Ngai mwathani tuga atiriri baba muthenya wa ũmũthĩ ni ũgũtũrathima baba ni ũkũrathima aciari itu baba ni ũgũtũtongoria baba ni ũkũmaririkana baba tuga ũmũthĩ atĩ kanitha itikũhingwo nĩ ũndũ wa corona mabiacara matikũhingwo nĩ ũndũ wa corona baba ayuthi matigũte mawĩra mao nĩ ũndũ wa corona baba nĩ twaregana na mĩrimũ yothe baba ndiga ũmũndũ o wothe baba moko-inĩ maku baba twĩ mbere yaku mwathani twĩna mohũthũ maingĩ baba ndugo tũrekere baba tũtheri-inĩ thakame ya mũrũguo Jesu Kristo twarana na ithuĩ baba tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩtawe baba we niwe mwambĩrĩria wa mawĩra maitũ baba we niwe mwambĩrĩria wa mathomo maitũ baba we niwe mwambĩrĩria wa iroto citũ ciothe baba tuguo ũkorwo na ithuĩ mwathani gũtirĩ Ngai ũngĩtawe baba nĩ twagwĩta baba o mũthĩ o mũndũ harĩa arĩ baba ena kĩonekereri gĩake baba ena kĩroto gĩothe gĩake baba ndugo hingũre mĩrango baba hingũra mĩrango mwathani ndugo mũthĩ kĩroko gĩkĩ baba atĩ nĩ gũtũcenjeria rĩtwa baba arĩa twĩtainio baba arĩa tũrumĩtwo baba arĩa twarĩirwo ũru baba nduga nĩ gũtũcenjeria gĩtwa baba nĩ gũkorwo na ithuĩ baba na arĩa matarĩ na mawĩra rĩ Ngai nĩ ũkũmahe baba tondu wi Ngai ũrĩa ũheanaga baba Ngai nĩ twahoera andũ arĩa othe marĩ arwaru me mathibitarĩ-inĩ baba nduga ũmaririkane baba nĩ twahoya kũhonio baba tuga baba atiriri utuhonie na thakame ya gaturume mwathani mũru Jesu Kristo baba ukorwo na ithuĩ baba na ithuĩ twĩta yuthi baba decision o yothe ĩrĩa tũrĩkaga baba twahoya ũtũtongorie baba na baba twiga mũhunjia witũ mbere yaku baba tuga atiriri o kĩrĩa gĩothe egũkaha mbere gũtwĩra na gũtũhunjĩria baba kiumane na kũrĩ we baba no gĩtuĩkaumane na kũrĩ we na kũrĩke baba twahoya na twacokia ngatho amen. Father who art in heaven, Hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. Lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom, the power, and the glory, forever and ever. Amen. Wow. Praise God. Ni mahururu magaikara thĩ nĩ timũ njega nĩ mona nĩ timũ njega na nĩ timũ ya kũra igũrũ akorwo gĩkoco kĩu nĩ gĩa gũkenia Sunday no tũngane kũra igũrũ gĩkoco gĩkoragwo kĩhana ũguo tũnyitithagia ũguo na nĩ mũrarigwo nĩkĩ twĩna reflector twĩna thuti ĩracaina njiguire nĩ luminous screen na mĩmenya wega ndikana nĩyo ĩyo tũtirĩ na mũndũ ũkire na nduthi nĩ ya engineer umuthi tukire tuta engineer guku
thimu ya muthenya wa muthe yuthi gukorwo me gutura rebuilding the father's love. Nitukurimira wendo wa baba. Mwathani agocwo. Nitukurimira wendo wa baba. Nitukwakirira. Tugoka na reflector. Turugamirire thimu ya gwaka. Tutioka na nguo cia miako, tugoka na reflector, mwana tu engineer. Mwana tu engineer ti andu a miako tu. Ni andu a miako asa. Ni engineer. Praise God. Yes, tuthiete wega. Riu tuhindaniria mugate na Gikuyu. Presentation. Ile mugate na Gikuyu. Nego kodaririkana. Tukaje na Simon. Ena kanyamu karetwo matunda. No ni ritayo ndugiga matunda oguo tondu matunda yo njiguretio ile to fruit. Yamya kana ya ara kana ya ero. No rutoka goko thi ara na ero. Sika go category mwathani agocwo. Yes, thank you. iguru ya maundu mothe ni Ngai. Onoca kihinyaga oguo no Ngai. Ndiuria getagwo ate chairman na Gikuyu. Karubeta tikaria kanagirira. Bwana asifiwe. Niyo ni baadhi ya maundu marĩa makoragwo kũrĩa igũrũ
Akorwo kwa mwĩuthi ũkoragwo gũkũ thĩ ũrahetia mau mothe ndio ũtarĩ kũrĩa igũrũ. Praise God. Praise ya gũkũ thĩ. Praise and worship ya main church. Praise God. Praise God again. Turenda kuina rwĩmbo nĩ tondũ ũmũthĩ tũkũhete wanarika na ithuĩ tuone ũrĩa mangĩka. Mwathani agocwo. Na tondũ nĩ matũinĩire wega na ithuĩ rĩu nĩ tũkwenda kũina na nĩ tũĩ nĩ tũkũrathimwo hamwe. Twahoya kurekerwo nĩwe wĩ watha nyingĩ ndũgatũrire tũitĩrĩrie maguta merũ mĩa mũtũtiaga matigari nĩ twahoya kurekerwo nĩwe wĩ watha nyingĩ ndũgatũrire tuitererie maguta meru nyamugotiaga gatigari ndukareke baba tutherere ndukareke baba tutherere ona korwo nitugutherera turotherera twi mwena waku ona korwo nitugutherera turotherera twi mwena waku kĩgongona gĩkĩ wamũrĩte ithuĩ nĩtwagĩkĩmenyerire nĩnjũĩ we no ũrakare yakane mwaki ũgĩtũcine kĩgongona gĩkĩ wamũrĩte ithuĩ nĩtwagĩkĩmenyerire nĩnjũĩ we no ũrakare yakane mwaki ũgĩtũcine ndukareke baba tutherere ndukareke baba tutherere ona korwo nitugutherera turotherera twi mwena waku ona korwo nitugutherera turotherera twi mwena waku o muthenya wa kiumia moko maitũ makoragwo igũrũ na twaima kĩgongona-inĩ gĩaku tururagio nĩ waganu witũ o mũthenya wa kiumia moko maitũ makoragwo igũrũ na twaima kĩgongona-inĩ gĩaku tururagio nĩ waganu witũ ndukareke baba tutherere ndukareke baba tutherere ona korwo nitugutherera turotherera twi mwena waku ona korwo nitugutherera turotherera
mwena waku. Ndukareke Baba tuthelele, ndukareke Baba tuthelele, ona korwo nitugutherera, turorera twi mwena waku. Bwana asifiwe. Ciamani mamutu ugite goro na gutukaga ngima yumake mutu-ini ngenda kuga no ngima no mutu no turamarora muno ao ndio tunaiga na ndio turoraga na kiona toka praise ha wega uguo ne matufundithitie ngima yumake ine. Thank you youth choir ya youth.
shoguraro ciao igathoma gũthĩnjarwa wagire nĩyo njamba magogana-inĩ mothe ũkiuga makwĩhoka matingĩhotwo nĩ thũ we Ngai mũthuri Ngai wathuri ndũkareke mahuti na tondũ Malakinya wekayo na shanguraro ciao igathoma gũthĩnjarwa ndũkareke manino kana matawa nĩ thũ rĩrĩa mũgambara-inĩ magakorwo wĩnayo we Ngai mũthuri Ngai wathuri ndũkareke mahuti na tondũ nĩyo Bwana sifiwe. Hiyo ndio kwaya ya kule iguru. Na ndio betware goko nitogire. Ai cha mani. Ka uniform ga ikara ogwo. Na turagaria gwikira. Turagaria gwikira riu ha tugerie kuona kana tukuonana. Nejo ni maikara ni matumira wakati mwingi kweli. No kanya muka mundu sakihona no we. No mwirathi na mbere. Ona akahura wega. Next ni youth. Youth dance. Youth dance. Bwana asifiwe. Pigieni wana youth makofi wanapokuja. Anyone below 35 tutaongea kama umekanyanga hapa. Angalia mwenzako mwenye anakaa below 35 umwambie tutaanza ukiwa hapa. Wale watu wako juu mteremuke, ni idhaa yetu sasa. Youth yote iteremuke, tutaongea kila msee kama amekanyanga hapa sasa. Angalia kama kuna rika. Anyone below 35 hapa inakaa ni wengi. Nyaga below 35 wateremke. Huko juu ni wengi, wateremke. Wale wanaweza kuja nyuma, wanaweza kuja wapatie space. Wale hawana confidence wakuja na hapa nyuma. Wow. Wazazi tupigieni makofi tena. Sasa tunataka kukubaliana na wazazi. Kutoka Sunday, ukiona mwanarika yeyote kwa Kikuyu Service, unamwambia kanyanga juu. Tunakuanga third floor. Hapo ndio tunasema wapatie space, wakuje. They are still coming. Bado kuna space na hapa nyuma. Songeni hivi. Songa hivi. DJ Kikuyu Service. Kama mitumba amenipa chance ya pili. Kama mitumba kama mitumba kama mitumba kama mitumba amenipa chance ya pili. Tangu ni okokeke amenipa chance ya pili. Sani ko okeke mimi ningeliwa na mamba sani ko chini ya mamba
Bwana asifiwe. We he mundu kuinagira gitĩ-inĩ tikogeranĩtie gũkĩra hau ndinauga rũnginyitire nĩ ũngĩokĩra hau nĩho itanauga hau ndahĩtia nĩ wĩhia wakwa mũnene mũno ndingĩkũmwĩrĩte ciama nĩ ũrĩa ndona kanitha ya igũrũ nĩ yaramio kanitha yuma andũ makĩria ma 200. Bwana asifiwe. No marathiĩ tu maingĩ tũkoragwo tũrĩ aingĩ akohe wakuĩ mũciĩ na ndokaga muna kila kĩramũhĩtũka. Bwana asifiwe. Kwaya.
Makofi kwao. We tugire karogano kama kagima na mutu na nä mwamona na itå nä njå nä mwona å guo nä mwatå bundithia turia horera ä kä maå ndå maku kahora. Bwana asifiwe. Handå mana gå kå makarigwo atä rä rä kai mekwaga gå twä ra tå igä rä re matira twä rä te tå ke na kanyamu aca må thä gå tirä kå igä rä ra må thä tå kire tå tinde na aciari tå kä hoya tå kä ina tå kä rathimwo hamwe tiguo kahe må ndå ngå thå gå tinda na må ciari. Bwana asifiwe. Må thä nä Father's Day ndä na karogano onani ndä na presentation onanie ndikana ngå njikana wega gothe hena harä na family yarä na ciana inya yarä na ciana igä rä muthuri na mutumia na ciana ciao cierä. Muthenya mwe mwanake akira baba o hwaini nä ndenda 5,000 ukahe rũcio rũcinĩ. Muthenya akirara gĩciria muthari na 5,000 mũhuko na ndarĩ na mbeca ingĩ. Gwakia rũcinĩ akĩnengera mwanake 4,500 agĩtigwo na 500 mũhuko. Mwanake ane nginya 500 akirakara muno akirigwo ngira nginya ndanda 5,000 gwika atia akirakarira baba o muno mari ku sitting mwanake agitengera na hau aikaraga mamu wake mufuata akimugambia kia 5 kimunengera kia 5 sikaigira giri sigana 5 mwanake agitengera Facebook na Instagram na iria ingĩ ciothe nĩ mũciguane jona nyitoko nĩ mũcioi akiandika I have one of the best mom in the world. Mwathani agoco umuthi ni Father's Day hatucokanire turirikane andu acio tondu kai mama katumaririkane. Mwanake akiandika happy akiandika I have one of the best mom in the world. Leo hau areciria 500 na ndimo itatigite kindu rekigirira 250 metha iguru kahe mathi akiumira tira na stress ni arutanirio ndire kindu ri na ngirira 250 muthe hwaini no wocio ni abatara hwaini ni kwena kindu gatira na stress tu no wira-ini mathi overtime ni mahego cash hwaini yake tuweta sikire cia tiriti gukana gucoka hwaini ri kinengero cia overtime kino kana hau ria kigora mugate ndia kiigirira metha iguru uria mamuga wakigaya uria munini akiuga akimam ni mzuri amenipea ile kubwa. Mwathani agocwo tugire ni Father's Day mama katumaririkane natumahithite thikunyi karo na rutirwa mare mandu motihane ka micii no makamaririkanwa andu aya no ukite na mugate no ugurire mugate wothe munene no aheana munene nyumba
ikamutakira ciana ne wane ana munene kwariama reke tumaririkane no atinda na stress aingirire nyumba thaa 4 niguo ne renti no renti yare hore oi mundu ndararikanwo ne muono uyu ungi ngai reke tumaririkane maruta wira munene biu ni undu witu iko tari imagine mundu gwaka nyumba nene acokigira nyumba thaa 5 na umetha kenda cio tuko no tono otindaga kuo tamenya niwe ciana ciendete mwathani agocwo reke tumaririkane no makatwarie ma reke tumaririkane tugire muthe we want to rebuild the love reke twike atia kaendraria uru njaritie wega njuge ni presentation ni yakweno no makatumaririkane muthuri ucio agetungumania bioma makaruta wira kagura gikari kinene ma no mwathi kuhoya rutha ayuthi muhoyaga muciari wa mutumia tondu baba ni uramwitigira no ni wendo utathondekete nake mwathani agocwo reke tuthondeke wendo ucio na muciari wa muthuri reke tumwende muthuri ucio naruta wira munene na inyu aciari a athuri ndakwira ni ngwendete magatheka tu hanini ndakwira ni ngwendete ukanjira sawa na ugathie reke na ithu tugerie gukadairuti hanini tiguo na inyu muciari wa mutu ona muthe no mukiinuke mwasabu sapa ukiuge ni uraguritwo ni uyu uragurite reke ciana citige kuona tu sapa ni arugo murugi ni urendo muno no ti murehi mwathani agocwo iyo ni presentation yakwa aciari a athuri mekwa atia maririkano mwathani agocwo netuma mwena ucio twi hakuhoera ciana na tugutongoria Elder Dorcas karibu mena twana tunini marehe turugamirire aria angi turugame tuhoe hamwe twagucokeria ngatho mwathani ona ni twagutia muno ni tondu wa gutuhe ciana muthamaki mwega ni turauga ni wega ni tondu wa ciana ciothe irio heanite thiini wa kanitha uyu icirugamite haha na aciari ao kigongona-ini aria mari Sunday school aria mari macukuru matiganite ni turauga ni wega muthamaki wa thayu turagoca ritwa riaku twamenya ciana ni iheo uheanite thiini wa micii itu muthamaki mwega no gatuhe nigetha tukurerere na tukurorere muthamaki wa thayu turenda kumaneana na kuri we Jehova nigetha muthamaki ututeithie kumaroraga na njira iria ciagiriire turenda kumaneana na kuri we muthamaki wa thayu nigetha uturio matongoretie miturire-ini yao yothe turenda kumaneana na kuri we Ngai nigetha uturio marwiriire Jehova nigetha uture uri utheri njira-ini ciao ni twakugoca na ni twagutia ni tondu muthamaki no ukoretwo hamwe nao twahoya thiini wa ritwa ria Jesu ati ciana citu iria ciria cia members ya kanitha uyu gutiri ono umwe muthamaki mwega ukora ni tondu kiugo giaku gitwiraga ati muthamaki twahoya
ciana cia mahoya maingĩ itiũraga mũthamaki mwega, na nĩkĩo every Sunday nĩ tũrũgamaga haha tũkahoya nĩ ũndũ wa ciana. Mahoya mothe marĩa Mwathani manahoywo thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ marotũũra maumĩte ciana citũ thutha, marotũũra mũthamaki mwega maragia mĩtũũrĩre-inĩ yao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Maroho mothe moru marĩa mangiuma ciana thutha, maroho ma kũrĩa tumĩte mĩri-inĩ itũ marĩa mangĩmarũmĩrĩra magirie maũndũ mao kũrũgama, magirie maũndũ mao gũthiĩ na mbere, nĩ tũraregana namo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tukauga atĩ ciana citũ foundation yao it is in Christ Jesus, thĩinĩ wa Jesu Kristo, na nĩ mekũrũgama na nĩ megũthiĩ na mbere na nĩ megũkũra na nĩ megũkinyanĩria ta ũrĩa mũbango wa igũrũ ũtariĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twamarathimithia harĩ we Ngai, twamahitha na thakame ya Kristo Jesũ, twamairigĩra na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru mĩtũũrĩre-inĩ yao o lebo-inĩ iria marĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tũũra wĩ Ngai wao nao matũũre marĩ ciana ciaku Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twahoya Ngai nĩ tondũ wa mũciari wothe wĩ gĩikaro gĩkĩ, mũthamaki wa thayũ, twakũũma roho ũrĩa ũhinyagĩrĩria aciari makaremwo nĩ kũrũgama nĩ tondũ wa ciana ciao. Twa-decree mũthenya wa ũmũthĩ that every parent nĩ arĩhotaga kũrũgama na kũgitĩra mwana wake na kũprovidera ciana ciake na kũmeka maũndũ mega ta ũrĩa tũngĩrirĩria tũtongoretio nĩ roho waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twamarekereria kũrĩ we Ngai magĩthaka me cukuru rĩrĩa tũtarĩ hamwe nao, nĩ twahoya roho waku mũtheru nĩ arĩkoragwo arĩ hamwe nao, na twa-decree with the declaration of heaven atĩ ciana citũ they are great people. They are great people in the societies. They are great people even in our families. In the mighty name of Jesus. Twa-decree nĩ arathime na gũtirĩ mũndũ ũngĩ maruma, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twetĩkia. Kanitha tuge. Bwana asifiwe. Ciana nĩ kĩrathimo na ciana nĩ kĩheo. Na hĩndĩ ĩyo ndarĩ haha twaugire nĩ ũthiaga ũgakora nĩ ũcũngire wĩ kanitha. Ũngĩthiĩ ũguo ũcũnge harĩa ũgũkĩrĩra uge amen. Na gĩotĩ ndũ wa kawaida ndũngĩũka ũguo ũcũnge, no makakũhe na ũndũ Ngai aragwĩka. Koguo wacũnga ũgũkĩra ũkauga amen. Amen. Praise God. Kwanĩrĩra maũndũ na Elder Sharagu. Karibu. Praise God. Mwathani akumio. Gwenda koya kahinda gaka on behalf of our moderator, chairman of this church, muigue muri hare hagĩrĩire tukigoca Ngai witũ tugitungata tukiririkana muthenya ũmũthĩ turatongorio nĩ our youth na gwĩciria ati maiji nĩ ngũbatara to fasten my step nĩguo tukĩote kũmacina wĩtiguo tondũ we wakoma hanini ũgũtigwo nĩ kĩne youth na ndaigua no ndĩmerirwo na agĩkorwo nĩmendaga iji twangana tũgĩthiaga kwa hĩndĩ ĩmwe tũgacenjia na nĩ wega nĩ mũratũtongoria wega youth nĩ matutongoria English service na utwe nao ũhoro wa kwanĩrĩra maũndũ P.C.E.A mahoya mao nĩ rũciũ ũyũ mũndũ rũme wothe rũciũ nĩ tũcemanagia nĩ tũkorwo na fellowship yambagĩria thaa ĩmwe na just only for 1 hour aikorwo na mwanake mũthuri thĩinĩ wa mũciĩ waku mwĩrĩ oke mahoya rũciũ nĩ tũranagĩria maũndũ na tũgatũrana tũrĩ handũ hamwe kuma health board nĩ maratwĩra kwĩna on coming Sunday kwĩna blood donation nĩ gakorwo gũkũ ĩgĩconductwo nĩ Mama Lucy Hospital na ũgakĩũrio nĩ wega kwĩ volunteer na kũheanaga nĩguo gũ save life maũndũ mangĩ twĩkaga nĩguo tũteithie ũcio ũngĩ arĩa matahetwo ndawa cia I think ciitagwo cia igunyũ ndona njoka ndaigua tarĩrĩ-inĩ cia mĩnyoo sawa makũrio
health board no iraheana na no irathi na mbere kuheana koguo gikondu hetwo ni wega ugerere hala health boards na ni gutuika guteithika mahoya ma D6 maria ndina muha no kuri himagita kinamo no ni mumenyithitio thiini wa WhatsApp ini cianyu Greenfields magucemania thutha wa githomo giki ona Tumaini magucemania thutha wa githomo giki haria Musa Kiosk nia Musa Kiosk kirathirinyire njeru Upendo magucemania kwa Ida Kataka Savana magucemania thutha wa githomo giki Mwangasa maguthie kwa Anthony Wainaina thaa 10:30 Kibagare thaa 10:30 kwa Eunice Maina Sharon wa KK Bahati kwa Eodadegwa thaa 10:30 Komorok magucemania haria Musa Kiosk thutha wa githomo giki Harisi kwa Miri Washuka Thawabu kwa Miri Mwai Busara kwa Miss and Mrs Jenga house number 15 o thaa 10 Central kwa Margaret Wagari 4:30 na all groups ni mukuria mucemanie group kule cemanagia nitwe kule cimakiirwo twate gucemania ni undu wa kubanga uhoro wa fundraising itu ile mbere itu ha ndina kadi thaka muno ititwo ni women's groups magitucokeria ngatho ni ura twamanyitiriire koguo twamukire ngatho icio ni makenetio ni ura twamanyitiriire muthenya wao. God bless you. Kwina tangazo na ngumithoma tolieterie tangazo la Parokia Church School Teachers Commissioning. Pokea salamu katika jina la Yesu Kristo mwokozi wetu. Wapendwa hawa ambao majina yao yatasomwa kwenu ndio wamehitimu kama walimu wa Church School. Susiani nano gugithoma cio ngidi guthoma ni Stella wa Moyo Juma, Sara wa Jira Mwangi, Stephen wa Weru Jeri, John Murithi Kinywa, Esther wa Jiru Jenga, Immaculate wa Gui Shege, Frida ni Kamali wa Joya. Kama ilivyo desturi ya kanisa, ikiwa kuna mtu yeyote angelikuwa na kisuisi ama habari kuhusu imani, tambia au maisha ya mmoja wao ambayo ingekuwa kikwazo katika kanisa la Kikristo, aseme wasi na afafanue wakati wote kabla ya wao kuingizwa siku ya Jumapili tarehe 26 saa 4 katika P.C.E.A Judea Church. Hii ni tangazo la pili. Mungu na wabarikishe hao ambao wanatarajia kutumika katika huduma ya watoto. You are in Lord Service, Elder Grace Washira, Session Clerk. Kwenye maroma umite Wedan Sako, this is invitation to a member education day. This is cordially inviting you to all members education day that will be held on Saturday, 26 June from 8:30 a.m. at P.C.E.A Umoja. We shall have a free medical camp. Tag and log of friends. You are free for on behalf Umoja Wedan Sako from Beson Joroge on secretary. Kwenye maroma wila haha vacancy ya church administrator P.C.E.A Dedora. Church is seeking for a qualified person to fill the vacant position of church administrator. Requirement no one our caretaker na kwire maigi. Di na maigi no masio. No before that nje kuga happy Father's Day. Happy Father's Day. The happy Father's Day. Ni daigwa youth ni matu nyita wega daigwa kandi tula goka nduka una gaiwa genete gucokagirio gatho to timaigi tucokagirio gatho na timaigi tucokagirio gatho na turirikanago hari mundu henie roga lono waragita urutaga wira munene gacoka yarikie kaku igakuwe keherio ndigathukie baraba reke tutigatuiki oguo nyende kuga fathers you are seed tuko twibego na quality ya seed ni ciara ki ohoro wa maruta maciara mega mo mako kumake from good seed and a quality seed. That is your source. Na when you are source ni kupata kitu kitago integrity mitugo iniguo tugie maciaro mega itiguo tuote ku maintain to fathers na tumenye to fathers tuko delali ogon behalf ya PCMF to gorogo di patron na juge fathers ni akoro na pi inya na niguo ko na quality jega ya pere koro ri provide you provide for your family ya kere you are the priest ino amuciyo kwaku ya gatatu ikoro ri protection kule mwana waku na kule mutumia waku etiguo you are the protector
tona ingiko mutimi waku ani na thire wakwa ndingioka no ndaire we niguo ndihe ucoke muthie mukorani na mutimi etiguo. That is protection. Ya kana ikoragwo ri prophet maundu mangi ni monekaga thutha ona angi nitumenyaga aciari tu hindi ya mahurukire maundu mara maragia matuka ma kuhinga tondu aciari maithe ni monaga kuo tu mahe gitio na tuhe athuri gitio. God bless you and do you good. Maritwa makwa ni John Shara ukihika na ninjenda Jesu ni undu wa kuhonokia na ngirikia ni gwenda gwita chairman hari maundu wa kwenda kwaria meri matatu. God bless you. Asante sana Dasharago. Oh, praise God. Kiasi tu kidogo sana sitaongezea mengi, lakini sababu ya wageni, jina ni Joseph Gojide Maina. Christ is my savior. Kama vile tu mtangazaji amesema, today is youth service, youth at lead. Youth matagore githomo na asanteni sana wanayuthi wetu. Naomba tupigie wanayuthi wetu makofi. So far so good. No kuri hadu hamwe tudora riboro rwa mwisho macoka koina nietiga mituba daigwa dinaigwa dogi riboro maro yaga muno rumaro ihupio no nietiga mitumba niedio dogi igiwa daigwa, lakini Bwana abariki sana na mmeshagamsha kanisa siku ya leo. Gwenda kuga tena horo wa harambe ni ya mweri 10 wa mugwanja na tutigetie osadis igiretu riu ndirari handu ni hard development. Bwana chairman as patron ni waku na group yaku inyuma twagairwo group 10 na group 14 na group ici tutigetie tu only two sadis igiretu na o group ni redwo ikarehe ciringi 400,000. Tucokerie Ngai ngatho to report ya treasurer wa RCC kana report ya development committee ira turahirwo thutha hamwe na RCC treasurer Sharede Madam Gashara irauga andu amwe ni makinyite 400,000 no angi mari thutha muno. No mweri 10 twatumirwo ni development committee tukibangwo group 14 mweri 10 wa kurehe magetha, mweri 10 wa kurehe taranda ule twonjorithitie those 14 groups. Ngenda kuga atia we thiini wa group yaku ri na target ira tuhetwo ri ni kuri undu uparticipate thiini wa group yaku ni uprejete kindu ni urutite kindu mweri 10 tugiuka haha ri group yaku ikirugama ri na tukihoerwo haha tukera line those 14 groups participation yaku ira niguo gya kurathime muno we utari ora pledge gya kurathime muno no gena kanya ga ku pledge na makiri muno riu ne huturi. No, it is not the pledging time. Riu ne hingo ya kuruta ana ma pledgete lakini utobi kuruta riu tututatie only two Sundays tutikahofanirio mweri 10 tukorwo tutirutite ne twapledgire na group ikirwe na 400,000 icoke yako na 400,000 yone 200,000 na so far no juge hadu ni ha group ya development so far so good. Todo cash ila turutite kulingana na report ya last Sunday ni turakinyitie 1.5 million. Can we clap for the Lord? Ni turakinyitie 1.5 million. Kogo ona lewe utarutite aje ko ona your pledge. You want to pledge ete eka udu thino wa group yako. Odoge kule doge moria thino wa group ciao makiwera hale mundu ahetwa kiwera kwenda kuga ati twaruta wira we are our moroto witu ni ku achieve the same goal. We are not in the battle ya kuga the winner with a shout. Twenda kuga we are the winner in my group. Itikira kutuka winner in your group. Kwa ata morio thino wa group ciao ri na kule maracokio ni mundu etagwo admin na treasurer wa RCC magakorwo mundu ahetwo group we athire group C ukona akigato koguo ungikorwo ungiigwe mugateri ndukathinike ngoro ni kure watumitwo orire ni gucokio ucoketio. Kwa hivyo wewe mugateri ndukathinike ngoro ni gucokio ucoketio. Tucokete tukona ati thino group citu
nira tuteithia muno ni tondu nituramenya twira ko tuli andu makeria magiri igiri na Sunday namba ya mwisho alikido 2037 or there about na andu arema projete for now or so far ni andu 500 ma 22 kuligana na report ya last Sunday. Andu aya angi aigiri ni ma transfer ile makeria locate shikaro ciao gaina marathimira magithie Kamuru angi makirathimo magithie kule okore guothe mathire ni makire mecii na magithama angi muturire Nairobi kirituha magithamira gicagi na ndiramenyire uguo ni ngihurira group yakwa last Thursday ndirakuri andu ingi muno ni mathamire ona ngimera gicagi no ni monaga message ira tutumagirwo Thursdays mamionaga nguga atiriri this is the high time to refresh our system. This is high time Kenya district wana igokirwo ni murari new your membership with 100 kana 50 ola mogirwo thini wa district yanyu ni guteithiriria system yitu andu aria mathire kumenya ni mathire tumurute thini wa system hora ibisha ngihora thimu sa last mundu akenjira ndathemeire kahawa west miaka iri yathirire na gaconoka muno ngone katitari murithi mwega riu ni hindi tugutheria our system ala mathire gicagi kia fiu kogo agerire athire gicagi moya ala mathimire piuri system iro nikuma riu ni ngenda kuga atiriri menyerera thini wa group yaku kafarute onako ne igana okone group icio cigutumira gutheria system kafarute igana handu hokiri wote we nduri kuo tundironeka handu onako ne igana ruta commit yourself andu Ngai tutira Ngai na nindamwira nitugathire system yitu tutikwa twa ndogiri igire ya tuli andu less than 800 undu uri ngwenda kuga ni ati parish ministry ni agucera ni mutugo wa mutungatiri wakathini wa parish acera thini wa mici ya members ake mubango yekuo na tukaje face it mweri 28 igakorwo ile Tuesday ile kitigene roka na kulingana na record ya karani wa RCC number 1 to start with the face it ni andu asafana kogo andu asafana maje kwefanga niko tukajio nizi tukabirirwo face it itu geta kuga atiriri son leaders deacon hale ohetwo we son leader etikira kumenya andu aku ukuria maikaraga tondu we niwe ugaceria mutungatiri na evangelist na eroda wa district yaku na deacons ala a district yo mugithi gutwara acio timu yo kwa mumemba uria uri rungu rwake uri alisoni yaku kwiko ni athamire no tuconoke muno tukiringaringa murango twini kwa gathigia tukorete okeo aturagie P.C.E.A ni ndu tondu gathigia na athamire okeo akiingira no tutiamenyire koguo ri menya members agukura maikaraga ri kana okuo mari na eta mu member kwiko ni wagithamire ri handu hatuthinike muno tugigucaria ndukire soni leader waku ni wathamire no mwirire gwaku nigetha hothie visit ndikaritwe koguo hingura twenda kuhoya muhingure mirango yanyu kwe mutungatiri nigetha oke atucerere na twekira thimo uturio ngini ati kuri message yukaga Thursdays message yo kaingine yukaga limekaga guka na kuri hindi system kana admin akirecord agituma message na beka hita na hanini gwakwa kwetagwo upendo kwe mundu wetagwo Likenywa onaga message ya mundu wetagwo Rebecca somebody thini wa district ya Kifagare kwe madamu uratumire menyo gwo wetagwo Lecho Katoi arajira tumagro message ya mundu wetagwo P.C.E.A Lecho Katoi wa Kifagare okoro tu anyu na githamire nitoko muruta system ine ati konaga message chitu akauga onaga message ya P.C.E.A akauga ni ndie P.C.E.A jitagwo Lecho koguo ri okoro onaga message ya ugetwo oko imugo ugetwo nyambulari ndugitikire uge ni hitanagio namba ni yaku no ri totiri yaku nitukoreke bicoguo nigetha gutikage hitirafu ringi ya mundu gutumagirwo message iri totari yake na atumagirwo message ya kanitha agetwo uri atari no namba ni yake
Udugina tirere. Twina project ya modern chairs. Bana. Ino itulaga ha thutha. Na tukarega kumiruta ya bei kare hau itulirikanagie. Nitwina horo iti. Gada kumwira ati sade mutukatini ahujirie wetagwo Reverend Mashogo na agituhe ite igiri. Icio nĩ ngiri 20. Kuri andu marutite mbeca cia ite kwina chiringi 500 cia kugura modern chairs. Gada kuga kiroto kia modern chairs kiria kiariho gitithirite ni korone okire tubangite harambe ikoro iri mweri wa gatano last year part 1. Corona igioka igitangathwo ni kuhingwo makanitha March 21. Riu tugicoka ringi oro iri tukamba kurugama ukihoerekera muno members matiahotete gucoka ugicoka undu ucio naguo ukiufatikwo ni oro wa thukuru. Koguo tukina cukuru ni priority tukamba kwambirira no oro wa iti members uri okuo watu walike no oro wa harambee ya thukuru nitugukirie nitukudumura ohoro ite kwe maundu matatu twathi na mbere namo twina cukuru twina gwaka riko rine na hathutha riko riega na twina ohoro wa guthamia cioro ire ci haria ciuke mwena uyu koguo maundu macio twameka ri ohoro ite nitukucokerera koguo hii bana hata msikia tukishoshwa na wale wanakunja sijui kama mhubiri wale atatushosha hata msikia wakisema mambo ya modern chairs wakiona plastic nyinyi msijali mujue tu tuko kwa mtandao na mpango kabambe iko ya gucokerera ite twarike project ya thukuru na gwakari iko na guthondeka cioro tume cioro-ini iria tuke modern ndio kana chokometa modern toilet tutachitoa gwinywi modern toilet namba jambo lingine na sichukui muda mwingi. Jambo lingine ni ya kwamba onokoro twina horo wa harambe na muri community twenda bia cioke muno milioni 7 members ake iri mumenyithe ndimwire kuri andu aitu akanitha uyu mahutite muno riria twahura thimu tugicaria andu aria mataprejete kindu aingi ao amwe ti ahutu ni kurega ko pledge na kuri mugite magoka o mweri 10 ni wega ni magoka hindi iyo na ngai na kamarathima ni hindi iyo magiuka kuri maremereirwo ni tondu ona kindu gia kuria matire ona kuri mahingirwo nyumba ona kuri athuri ao morite ona kuri atimia ao morite ni mathina maremeku ngeta kuga atiriri tutikumarihira nyumba tutigucokia atimia kana athuri tutikumacokeria no ni ndahoya undu umwe tu agikuo no wone irio muthemba wa irio ti nguo tutikumahe nguo tapeto mahonie riu aikuo no wone mucereri no wone muturi no wone cukari ri thabuni wa gwithamba ri kuma Sunday ni tukuhingura hega stock ri ha washman heka rumuke hau na mundu ni okirio kana kometu kia kometu ni hindi ari kuria kwega kia kome kurika stock ri haria ha gatekeeper stock au kuma Sunday kana kuma rucio Monday oiko wina mutu umwe kana buva kana sukari kana mucere ajia kurega stock au hali haki ateka asiki ateka hali ha gatekeeper heka lumuke hau wona mwashire irisho mbona mwashire heri nitugucoka twite members aitu kuitokera elders mamenye andu aria marithi muno kwao moke tumaheirio. Nimesema hata kama tunataka pesa ya kujenga watu wetu wako na njaa, wacha tualishe. Tukimwaga material matigaturume mauge muraka niguo tuhutire twite material magiturathimaga na twamarathima mona mahuna Ngai nako marathima mahote guthukuma na ni makorwo mari amwe aguturehera indo ciao twabe tumahunie kuhuta ti kwenda kwa mundu acha andu manekora ng'aragu-ini na makauma ona acio hau no maruma ng'aragu-ini otogwana uma nigutekelwa kwa tiriri ugikorwo wina mutu gwaku kavatire mitume ingiri handu hethuke ri thiure yothe
yote leta na mucere ucoke ukiuma gukuri ndukainuke utari tuka supermarket ugode mutu fresh mucere fresh ewe ngirika batire turehere nitukoya andu aitu nona mweka uguo nini njui Ngai no kinya murathime undu ungi ni ati jambo lingine ni kwamba mwanako ucio ukuhora karumbeta kau gweta karumbeta Peterson ni akoya ritwa riake ni twatwarana na githomo kia ku improve andu aitu aria me machinini mwanako ucio agethi athomithio karumbeta kau na kada kage kahana mukwa njuri na kada kage kagucagio guo ka jeshi ri ona tigwe ni mweko wa jeshi na ugi ucio ri watu wa Mungu sisi tutafurahi sana. Kwa hivyo mimi nimesema ongezo kwa hiyo group inaenda masomo hata akasome aweze kufuruta karumbeta vizuri na nile ndamuhoera na ndahoera mwanake ucio athi aguce kinanda kiu aria mwa na gakwa jeshi kwa turumbeta tu Ngai akamahutia ucio mwana kimenyo mutu kamwona akihura karumbeta kwa jeshi. Hiyo ndio ombi langu na Mungu atatimiza. La mwisho kabisa ni ati kuri muthuri warugamite huko Sade wetagwo Elda Mukono handu-ini ha Wedani housing ni ratwira visit ya Masinga igathio Saturday May 25 alamati yandikithitie ni yandikithie kuri mundu witagwo David Kimohu nigetha Saturday tugathie kuonio mugunda andu aitu tuli thino no tukubatara kindu nikiaraithi muno rekai tuthie tukonio ngoro itu yenda ni tukoe tutiaringiririo ni ngoro yenda ri ni tukaheo na kamwe ngoriganirwo ni ka mwisho rupio kale ngoriganirwo tuli mathani twana mathite muno ni ati kuri mundu tutumagirwo pay bill thino WhatsApp ya development kuri mundu thimu yake itangiamukira report ya pay bill tutitumaga na WhatsApp nigetha atume na pay bill beca ciake cia mwako kuga mutigathinike tigana na pay bill ya konogia kwe mundu ahorire thimu thasi ndio ndahorire aranjira pay bill ni ndamenya ule tumagirwo ngimwira jikirie thimu-ini yakwa aikia ngimutumira ngichiforward na group yakwa ni oni ndacituma ngiuga ti ciakwa ni cia ritwa riri ware mune gutuma ri bahasha ntoyagwo guko Sade bahasha yo ikira andika jina lako andika group yako lehe na cia wona weka uguo ri ni igukinya hau no tugutigireire andu gathinike ni pay bill ndukegwatie kuruta ndigutumira pay bill weka kwa bahasha yako. Mungu awabariki sana mukirehe irio twetire aria mahotite kanitha witu Ngai amurathime muno mukiharire kuruta bia cia harambe twatige Sade igire Ngai amurathime muno na mukiharire twake riko na twake cioro njega Ngai amurathime muno mothe ni tondu wa ugoci wa Ngai kuhoro wa iti ni tuguka thutha twanda kumwira ati hii bana iko hapo kwa sababu hatuitoi ili iendelee kutukumbusha tuko na jambo la kufanya. Nimetumia muda mwingi lakini Mungu abariki sana. Thank you muno chairman Ngai ona ya kurathime hau ha mitumba heragwo Ngai ni kimwana kuria emekira kwa gutugathi na mbe na gwikira Ngai no akuhe chance ingi ta nguo ya mutumba ya kurathima na kwambararia Elda Jue ukatoe iheo. Ni wakati wa sadaka, tutaenda kwa haraka. Tutaanza na wale wako na fungu la 10. Elda Jane atatuombea. After hapo tutachukua fedha ya construction ya classes. Elda Mutonga atakuwa pande hii. Elda Gladys naye atakuwa upande huu mwingine kwa kuchukua wale wako na shukrani. Juu ya muda naomba tutaenda haraka, alafu tutamaliza na sadaka ya kawaida. Wale wako na fungu la 10 waje mbele, na kama pia umetuma kwa paybill
naomba pia ukuje. Tutaenda kwa haraka tafadhali. Wale wako na fungu la 10, wale pia wametuma katika pembe zetu, pia tuendelee kujitayarisha. Wale wako na shukrani na wale wako na za mjengo, ndio tukimaliza hiyo tuweze kuendelea. Kanisa tusimame, wanapokuja tusimame kanisa. Let us pray together. Mwathani tukwenda gugucokeria ngatho na gugutia muno ni tondu wa ihinda riri uheanite. Aria mari haha kigongona-ini mokete kuhingia watho uria twathite naguo ibuku-ini ria Maraki 3 muhari wa 10 ati turehage gacunji ga 10 nyumba-ini yaku na nigetha ugaturathimaga. Ni wega Mwathani tondu ni utumutaithitie gwika guo na tugakuhoya mahingĩrie irathimo iria ciaku ugĩte atĩ nĩ ũrĩhingũraga ndirisha cia matu-inĩ na ũkamarathimaga ona ũgatuĩka wa kũmeheragĩria memenyi iria ciũkaga kwananga kĩro kĩao. Na tondũ wa ũndũ ũyũ mekĩte Mwathani tũkũhoya kĩrathimo nginya mĩciĩ-inĩ yao, tũkahoya kĩrathimo mawĩra-inĩ mao, tũkahoya kĩrathimo harĩ kĩndũ gĩothe gĩtanĩtio na rĩtwa rĩao. Ũkĩmarathima no mongerere Mwathani no mahe kanya ga gũgacoka rĩngĩ gwĩka ũndũ ũyũ ngumo na ũgoci ga gũcokerera. Na maruta maya marutwo Mwathani matuĩke ma gũtheremia ngumo yaku njega na ngoga yaku njega na nĩgetha ĩkinyĩre aingĩ na nĩgetha matuĩke a kũrathimwo. Tũgũcokeria ngatho na twagũtĩa twogore Ngai hamwe na ithuĩ na kumorikeru wa ngoro citũ nĩ twakwenda thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na ningĩ twacokia ngatho. Amen. The Lord bless you. Thank you. Elda Mutonga, wale wako na bahasha za kujenga waje pande hii, na wale wako na bahasha za Thanksgiving wakuje pande hii ingine. Tunawagojea, nimesema muda umeenda sana. Mungu kamurugame aha twaoya nio muguikia. Wale wako na bahasha za mjengo pande ya Mutonga, wale wako na shukrani wasimame hapa kwa Eroda Gladys. Mgoje kidogo, mgoje kidogo. Simameni tu kidogo. Wale wako na ya mjengo saidi. Mjengo ni pande hii. Thanksgiving ni pande hii. Eroda Gladys utaombea zote mbili. Kanisa tusimame. Mwathani nitwagucokeria ngatho nitwatea ritwa riaku muthamaki mwega. Ni wega ni tondu ndunagagio ni gwitwo ni ithui. Nitwakwambararia ro ringi Mwathani tukiririkana ndungata ici ciaku ciarugama kigongona-ini giaku Mwathani. Cuthiriria ni kuri aria moka gucokia ngatho ni tondu Mwathani ni kuri maundu maria umekeire. Muthamaki mwega ni ukenagio ni andu aria macokagia ngatho. Tukona hindira wahonirie 10 lepers no mwagiuka gucokia ngatho Muthamaki mwega. Hindira cokire kigongona-ini gwaku Mwathani, you made him whole, O God. Twagegutia Mwathani tugikwira onaya macokia ngatho marathime na kiria kingi mangikorwo makibatara kuma kuri we uromahe Muthamaki mwega ni tondu ni mahona kiugo giaku. Kuri na ndungata ciaku ingi Mwathani ciarehe mbeca cia mwako wa cukuru Muthamaki mwega. Cuthiriria Ngai ona matuko maria turaikara maritu Muthamaki wa kigongona
wa Mũrungu nĩ ũmarathimĩte na ũkamahe na ũkamekĩra mĩrigo thĩinĩ wao na makona nĩ magĩrĩire kũrehe mbeca icio na nĩgetha twake cukuru mũthamaki mwega. Twahoya irathimo ciaku iria itaumagwo thutha nĩ kĩeha. Jehova Ngai ũromarathima na ciromauma thutha. Kĩo kĩrĩa kĩngĩ gĩothe mangĩbatara Mwathani ũromahingĩria nĩ ũndũ wa ũgoci waku. Nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twagũtĩa. O thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Inua Bwana daima, inua Bwana moyo wangu, inua Bwana moyo wangu daima, inua Bwana moyo wangu daima, inua Bwana, inua Bwana daima. Inua Bwana moyo wangu daima, abudu Bwana daima, abudu Bwana daima, abudu Bwana moyo wangu, abudu Bwana moyo wangu daima, abudu Bwana daima, abudu Bwana daima, abudu Bwana moyo wangu, abudu Bwana moyo wangu daima, inua Bwana daima, inua Bwana daima, inua Bwana moyo wangu, inua Bwana moyo wangu daima, abudu Bwana daima, abudu Bwana daima, abudu Bwana moyo wangu, abudu Bwana moyo wangu daima. Nitwagutia muthamaki mwega mutura muoyo twakwambararia na tuigane wega. Thank you ni tondu wa irathimo ciaku iria turathimite nacio mawira-ini, mabiacara-ini, micii-ini itu, maundu-ini maitu mothe. Na Mwathani ni twatamburukia guoko na tware thiini wa nyumba yaku. Jehova, riu twaoya kirathimo giaku giture na andu aku haria maruta ni undu wa nyumba yaku muthamaki mwega. Marathime no meke wega, mambararie mawira-ini mao, monekanire mabiacara-ini mao na maundu-ini mao mothe. Muthamaki mwega,
indo ciothe nĩ ciaku, ona iria twatigwo nacio twoyo irathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twana twacokia ngatho. Amen. Amen. Praise God. Tuthiĩte o wega na mahinda bana tũgũthagathaga ngoro citũ tũigue gĩthomerwo mathomo maitũ merĩ. Rĩa mbere rĩ kuma thĩinĩ wa Athamaki wa kerĩ 4:1 nginya 7. Athamaki wa kerĩ 4:1 nginya 7 tũgĩthomerwo nĩ Anjogu, na rĩrĩa kerĩ rĩ kuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 9:19 nginya 22. Mathayo 9:19 nginya 22 tũgĩthomerwo nĩ Mary Ernest. Praise God. Praise God, church. Thoma ritũ rĩa mbere nĩ kuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Athamaki wa kerĩ 4 tũrutie 1 nginya kamũhari ka 7. Athamaki wa kerĩ 4:1-7. Rekei tũthome. Na rĩrĩ, mũndũ wa nja warĩ mũtumia wa mũndũ ũmwe wa mũtumia ũmwe mũthiritũ wa ũrĩa warĩ mũnabii, nĩakaire Elisha akiuga atĩrĩrĩ, mũthuri wakwa ũrĩa ũrarĩ ndungata yaku nĩakuĩte, na we nĩũĩ atĩ ndungata ĩyo yaku nĩretigĩrĩte Jehova na nĩhokete mũrandũri ũrarĩ na thirĩ, nake nĩa ũrĩa aũnyitĩte twana twakwa twĩrĩ agũtware atũtue ngombo. Nake Elisha agĩkĩmũria atĩrĩrĩ, ũkwenda ngwĩke atĩa ta njĩra, nĩkĩ wĩ nakĩo gwaku nyũmba? Nake agĩkiuga atĩrĩrĩ, niĩ ndungata yaku ya mũndũ wa nja ndirĩ na kĩndũ o nakĩ nyũmba tiga o ndigithũ ya maguta. Elisha agĩgĩcoka akĩmũria atĩrĩrĩ, thiĩ na kũu mũciĩ ũhoe ndigithũ cia andũ othe arĩa mũtũranĩtie nao, o ndigithũ theri itarĩ kĩndũ, ũhoe nyingĩ mũno, na thutha wa ũguo ũtonye nyũmba, wĩhingĩre thĩinĩ mwĩna ariũ aku, ũkĩmaitĩrĩrie ndigithũ-inĩ icio ciothe, o ĩrĩa yaihũra ũkamĩheta. Tondũ ũcio agĩkiuma harĩ we, agĩgĩthiĩ nyũmba mena ariũ ake, nao makĩmũitagĩrĩria ndigithũ, agĩcitĩrĩria maguta, na gũgĩkinya atĩrĩrĩ, atĩ ndigithũ icio ciaiyũra, akĩĩra mũrũwe atĩrĩrĩ, ndehera ndigithũ ĩngĩ. Nake agĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ, hatirĩ ndigithũ ĩngĩ. Namo maguta magĩgĩitĩka kũra. Agĩthiĩ akĩhe mũndũ ũcio ũhoro wa Ngai ũhoro ũcio, nake akĩmwĩra atĩrĩrĩ, githĩ ũkendie maguta macio ũrĩhe thirĩ waku, we nawe mwĩna ariũ aku mũtũũrio nĩ maguta, mũtũũrio nĩ marĩa megũtigara. Ithoma rĩa mbere gũkinya hau nĩ ndathoma. Njĩtagwo Njoku. Mwathani agocwo kanitha. Ithoma ritũ rĩa kerĩ rĩ kuma Mathayo 9 kwambĩrĩria kamũhari ga 19 nginya 22. Nokorwo nĩ muonete nĩ tũgũthoma. Nake Jesũ agĩokĩra akĩmuma thutha mena arutwo ake, na atĩrĩrĩ, mũtumia watũire oiraga thakame mĩaka 12 agĩũka na thutha wake, akĩhutia ciohe cia ndigi cia nguo yake, nĩ ũndũ eraga ingĩhutia o nguo yake ndahona. Nake Jesũ akĩhũgũra akĩmuona, akĩmwĩra atĩrĩ, mwarĩ ũyũ, ũmĩrĩria gwĩtĩkia gwaku nĩkuo gwatũma ũhone. Nake mũtumia ũcio akĩhona kuma o thaa icio. Niĩ ndamũthomera, njĩtagwo Mary Ernest. Mwathani arathime ciugo ciake theru. Mwathani agocwo.
ngumuhoya turugame tutongorio ni President Worship Honorable tagwo Anake Okirai mutungatiri agikinya agioka. Anake Okirai mugwitore Jesu moe matimonago mutego ya wanyu okere wake guoya thie ina osaba mutware tone Jesu no mugaotana Anake Okirai gogorine ue umaina ihenya na mutigaikare inyuothe omereru okai muteithanie uitone saitani nani jabanene Anake Okirai tayara oke no indo isisianyu abai motige oya ido inya itureiro kwa Ngai mundu arengata icio ndehotwo onare Anake Okirai tigai komaka ni inyue gothiĩ kũmakia Saitani na mũndũ mũmĩrĩru nĩ akagĩa ngumo na mũthamaki Jesu nĩ akamwenda mũno. Father, thank you. Nitwanyihia magoro-inĩ maku tũgĩthiĩ kũigua kiugo gĩaku waranĩrie hamwe na ithuĩ. Tukahoya Mwathani Roho Mũtheru atũtongorie na Mwathani ngahoya ũhũthĩre kũringana na ũrĩa kuona kwagĩrĩire. Nĩndenyihia mbere yaku Ngai, we wonekane na kiugo gĩaku gĩtuĩke Ngai gĩa kũrathima ngoro citũ Mwathani. Mwathani hingũra ngoro citũ Mwathani na kĩrĩa ũharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ gĩtuĩke gĩa kũrathima ndungata ciaku. Mwathani twarana hamwe na ithuĩ nginya tũrĩrĩkia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Mwathani agocwo. Ndamũgeithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũrĩega. Niĩ ndirĩ mũgeni gũkũ no hihi rĩngĩ amwe no makorwo rĩngĩ matanjũĩ, but I've been here for some years na ngacokeria Ngai ngatho nĩ gũtũma mũthenya ũngĩ tũtuĩke a kũrathimwo hamwe. Bwana asifiwe sana. Rĩĩtwa rĩakwa njĩtagwo Dr. John Kunga, marĩtwa kuma kũrĩa Thika, P.C.E.A Thika Town Church, na nĩ ngũtũmĩtwo ngeithi nĩ Reverend John Kamau nĩwe ũkoragwo mũtungatĩri witũ. Ndamwĩra ndĩroka gũkũ tũrarĩtie nginya ira na njĩra ndoka ndĩmũgeithie. Nĩ mwaciamũkĩra? Ngai amũrathime. Tũtanaingĩra kiugo-inĩ nĩ ngũria mũndũ wa IT ahingũre slide ya mbere nĩ ũndũ wa Father's Day. Amen. Happy Father's Day. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ kĩndũ gĩkoragwo gĩ gĩa bata ta gũkorwo na baba. Mũndũ wĩtaga baba akoragwo e mũrata waku. Bwana asifiwe. Nĩ ũndũ wa mathaa ngũthiĩ very fast. I just take 5 minutes to thiĩ kiugo-inĩ. Ũngĩrora rĩĩtwa father, it is F-A-T-H-E-R. A father, the first letter father forgives. Baba nĩ mũndũ wa kũrekanĩra. Tondũ menye mũthuri nĩwe ũkoragwo anyitĩrĩire mũciĩ
niwe foundation ya muciĩ, ũguo no nginya agakoragwo na ihinda rĩa kũrekanĩra. Rĩmwe nĩ agakorwo hena ũritũ mũno, hihi rĩngĩ mũthuri kuga sorry. No nĩgetha family ĩrũgame na nĩgetha nyũmba ĩrũgame, it is good to learn to forgive. Ũkarekanĩra, mũkarekanĩra nĩgetha family ĩkarũgama. When you forgive, you become a good father. 2, advisor. A good father advises the kids. You advise the family. You advise the children. Ukamera ũrĩa kwagĩrĩire nĩ gũikara. Okorwo mwana nĩ ahĩtia mwĩre, nĩ wahĩtia no nĩguo wagĩrĩire nĩ gwĩka. A good father is an advisor. A good father is a teacher. No nginya athomithanie. Okorwo nĩ mwana, tondũ mwana athomaga kĩrĩa onaga na kĩrĩa aiguaga. Nĩ wega tũmathomithie gũkorwo nginya mĩikarĩre yao, ũrĩa magĩrĩire nĩ gũikara, ũrĩa wagĩrĩire nĩ family yaku ĩikare. Tondũ ciana ithomaga na policy ĩtagwo monkey see, monkey do. Mwana wa monkey ekaga ũrĩa ithe ekaga, ekaga ũrĩa nyina ekaga. Arũgĩra mũtĩ akamenya mũtĩ nĩ kũrũgĩrwo rũgagĩrwo. Ũguo mwana witũ egũthoma, we wĩta mwarimũ, wakorwo wĩ mwarimũ mwega, ona mwana waku egũkorwo mwega. So it's always good to be good teachers. And a good father is a hero. You become a hero. You become a good hero. Hĩndĩ ĩrĩa wathomithia ciana ciaku, waciruta mĩtugo mĩega, wamonia njĩra ĩrĩa njega, nao merũgamia, magĩa na ciana, matuĩka aciari, you become a hero. Nĩ mariugaga, ndenda gũtuĩka ta baba witũ, o ũrĩa baba arĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ is an encourager. A good father is an encourager. Hĩndĩ ciothe ciana cioka rĩngĩ cukuru, tarĩu rĩngĩ ciana irathiĩ thukuru igathoma, na crash program, agoka na marks mũciĩ. He subject ĩkĩte wega, no harĩ ĩngĩ agwĩte biũ. No rĩu we handũ ha kuona ĩrĩa njega, wonaga ĩrĩa njũru mbere. Amba wona ĩyo njega, ũcoke ũmwĩre ona haha rĩ, ona ho wĩke atĩa, ũrore. No ũngĩmuonia haha nĩ horu, ona gũka kũmwĩra he kĩndũ ekĩte wega, gũtirĩ kĩndũ value. So it's always good to encourage them. Encourage them. They are going under very hard crisis. Very hard crisis. Ona arĩa me university. Ona arĩa me university. Ndũkoneta magi marĩte mũno. Atĩ te nĩoire gĩbandĩ. Kuoya gĩbandĩ does not mean you are mature. Nĩ ũra-require a lot of kũrĩmĩra. Ũguo ma encourage ona marĩ kũu university. Geria kũmenya ũrĩa mekaga kũu. Tondũ kĩrĩa marathoma kwĩna mwarimũ ũkĩte. He mwarimũ ũkĩte ũretwo technology. Na mwarimũ ũcio arathomithia ũru mũno na arathomithia kũringana na ũrĩa arona eco-fit the society. So please, let's take the advantage as a father to advise and encourage our young ones and our families. Ũndũ wa mũico, let's be reliable. Hĩndĩ ciothe no wonekane, are you available? We sacrifice time within the week. Even if your program is so tight, create time for a father figure. A father figure. Gũtikagĩe na gap. Ũguo tũrerwo. Ũguo tũrerwo nĩ one of ũrĩa gũtũtongoragia kugaga atĩrĩrĩ. Mũthuri nĩ ũrarehe everything. Akarehe indo ciothe, akarehe indo ciothe. No gũtuĩka mamu wao nĩwe wĩkaga atĩa? Nĩwe ũrĩhaga bithi. Igĩrĩra mbeca metha-inĩ. Ona akĩone atĩrĩrĩ nĩwe ũrĩhaga bithi. Bwana asifiwe sana. Okorwo nĩ irio rĩ, everything be available. Tondũ kĩrĩa twĩkaga rĩ, ona nginya gũka kanitha, nĩ matige gũtũma na mbia ũkona yo ũrathimirwo ha. Ũrathimirwo kanitha-inĩ. To become fathers. Nĩ tũraheana indo citũ nginya kanitha-inĩ mũno. No ndũrĩ hĩndĩ ũgakinya kanitha-inĩ. You need to come with your presence, your accessibility. Be accessible. And I was saying, rĩmwe nĩ tũkoragwo twĩna ability ya gũka nginya kanitha, but we are not accessible. Then we have a gap. Ũguo nginya mĩciĩ-inĩ witũ rĩ, reke tũtuĩke accessible. Reke tũkorwo twĩ available. So that we will not become a liability in the family. There's a slogan that says, ability without availability is a liability. Ũguo reke tũtigatuĩke liability in the family. Otherwise, our dad, we salute you so much. And please, mom, understand these fathers. Ma understand, nĩ mendaga kwenikarijwo. Nĩ mendaga ciugo njega. Nĩ tondũ wake, this is science. Muthuri wothe kuma kahĩta gaka rĩ, nginya muthuri ũrĩa mũkũrũ rĩ, mĩtwe itũ tũkorwo tũthondeketwo nĩ tũbox ta tũtũ.
Millions and millions of boxes. Millions and millions. Now out of all those boxes, there is one box that is called the nothing box. Kwi hindi muthuri o wothe akoragwo ageciria absolutely nothing. Jokere. Athuri othe hakiri citu tukorwo tuthondeketwo ni tu box ta tutu. Thousands and thousands. No, out of all those boxes, ni hakoragwo ka box kamwe getagwo nothing box, whereby there is one instant of the day you normally think absolutely nothing. Na kau ka nothing box niko gakoragwo very sensitive of all the others. Uguo ka box gaka ri nikio wonaga mutumia muthuri waku hamwira akurorere iria ati niwe tuona hau na ekuonaga news, either on a news iria reitike kana aikare iria-ine a miss news. Na nikio we do one thing at a time. So you have to understand them. Uguo nothing box yo ingiingira horo wa njohi nikio na muthuri okira anyuite kunyua toka nothing box gutiri kindu kingi eciria nothing box ni horo wa family aroraga family nginya uragie ndurathi wira ni tondu nothing box ari kiria kirite ekira hasira gutiri undu ngieciragia eciragia horo wa nothing box. So we have to understand them. You have to come in that mind. Na watumia ri hakiri ciao ri ikorago ihana mawaya maria mohanetio haria cikuohanio na nikio mutumia WhatsApp-ine TV-ine ni araruga ni arongithia mwana ni areka ati ni arariria mwana uria ngikuona kana ni araria na gutiri undu hingicananaga, but they are driven by emotions. So we no ginya tokoro to understand one another. We are not similar. Tutihana ine na to tutihana ine ri. We must understand one another. And that's why today we are celebrating Father's Day. Kuma understand yule mahana. Nigetha rucio ri tuka celebrate na our Mother's Day. Na otumere uri amedaga. Muthuri endaga maundu mahuthu. Murugire wega ari ahune. Oguo tu. Wana wa murugira ahuna ri no kiruga ri ruga tu irio twega tiko ruga ngima ya white na mboga ya white ukamumagaria na iria. You get bored. No athie mukawa-ine arakora nginya thani rangi uria wiho ni muthaka muno ati nginya ngirathi ikinywa mwira welcome ona atari aranyua ri awelcome ni gikombe. Gwito mucie gikombe ni kiriku togo korwo ikombe iria njega biu ciragwo ni cia ageni gutire mugeni wa bata ta muthuri waku muhena gikombe kiu kiega tiga kumuhena gikombe kiria kia mabati kionekangite kiria kihura hurikite kuria ati uge gikire ke muthuri anywe nakio no haria kweherera poti huru ikoragwo. That is your best friend. Ucio niwe murata waku nawe muthuri ri wona waumagara na kuure thikatire wonaga njega kuria itura-ine ri mugurire umurehere. He muthuri waugaga ati there is one professor who was telling us no wahota kuona arimu kuria cukuru makienda tuiretu na ngikona nenda tuiretu muno ri no kone uniform iramugia nduthio mugurire uniform ekirage no horo ucio eki atia ukithira. Let us kiria gigukenagia make that person to be happy and the family will start as we proceed. We wish you all the very best, our fathers, and be responsible. And when you become responsible, you will become a successful. Adore magago to become responsible. When I was doing a research, I discovered I got to concern why neke mahorago. Amwe aho matikome responsible. Muthuri mwegwe koguo o itura ria guku Kenya. Mutumia agathia gatua macani. Atua macani ya inokari. Besha iria thoko mari agoka kaigirira urire-ine nake muthuri ri agoka agataima agakuwa mbia agathia akanyua agoka akiuragia guku ni kwau na no thurutire wira riu mutumia magipanga kamubango kamwe na ciana riu mahuraga muthuri twiri twa secondary twahuraga muthuri mena nyina wira wa iritu ni kugariria ui mam dedorore sa uremana yigisa marauga oi mam baba dukorage mam no urahurwo ni muthuri ginya ndo mwe magikinyo makiuga muthuri one arahura mutumia wake muno reke andu aitura
tuthie tukarore kiria gituma muthuri uyu atura ahuraga mutumia wa no riria mathire makorire undu of opposite mutumia no arahura ki muthuri nake muthuri ri erungu wa metha na wone muthuri ni aprotectaga mutumia orire atiri ni andu itura nyina wa ng'ania niki urahura muthuri nake muthuri akiuria atiriri mutumia akiuga ni ndiramuhura muthuri akiurio niki guku ni gwakwa utira andu itangeikara hĩndĩ muthuri aki erungu wa metha nona nginya ari urituine no ara protect ki mutumia muthuri haria ku protect ndinogothio kahurane wahurana ni ugute mucii mwathani agocwo athuri ni twamuhe gitio our fathers we respect you and may God bless you and be responsible as a father amen ndenda tuingire ciugo-ini cia muthenya wa umuthi na request IT man to can display everything vimira ndenda tuce muthenya wa umuthi ni God is a changer of unchangeable. Ngai ni agaruraga maundu maria tuonaga ta matangigarurika. He is a changer. Very good example cia muturire uria tuwi thiini wa Bible. Meshach, Shadrach na Abednego magiikio mwaki-ini tuwi wega ni magire ni kuhia manunge nyama matiaheire because God is a changer of unchangeable. Danieli agiikio irima-ini ria miruthi muwi wega muruthi atiari nyama no miruthi ndiamureire. In fact what they did akiongererwo security tondu gutire mundu ungi ungiaingirire kuu. Undu ungi wa gatatu God ni ateithirie hindi ria Jonah ameririo ni kiuguyu. We say in science, in fact construction ya submarine ile muigua itagwo submarine, it is the knowledge of fish. Thamaki ni egeraga iguru gatagati na thi. Jonah akimerio niki ni kiuguyu. Ngai arorire akiona muthuri uyu akuo ni boat ino na ni raina mai-ini ri it can capsize but a submarine cannot capsize. So he became a hero, the first man to be carried by the living submarine. Negithie kumutahika thamaki tondu ona ni meragia cuma ingikorwo kwina kindu kiramigia nda nditahikaga iria-ini ithia on the show. Uguo ayameria Jonah yatuikire butha kirwo mukue free ukamutware okuria rutere-ini rwa iria handu ha guthio igituika ngari because God is a changer of unchangeable. Bwana asifiwe sana. Twathomerwo wega uhoro wa mutumia muthuri wake agikinya hindi agikua na riria muthuri uyu akuire muthuri uyu ni atigite thiri na riria atigite thiri ri gwiciria muthenya wa mathiko ri andu ni mamenyire muthuri uyu ena gathiri hihi ringi ona ndari na kina kana ki uguo andu aria makombithitie ithe magibanga uria meguka gukua ciana ciake igiri na magekihariria uria magoka no matana kinyari Ngai ni akinyaga mbere ya thũ ciaku. Bwana asifiwe sana. Elisha agicerera mutimia uria na akimuhe karugano uria gurathie na akimwira uria kuhana akimwira atiriri niki wina kio gwaku mucii. Mwathani agocwo nake akimwira atiriri nie gwakwa mucii ri nie ndire na kindu ndina kio tigo ndigithu tigo gacuba ndinako ka maguta. Akirwo atiriri thie kuria matura-ini uthio hoe ndigithu. Ano ndigithu cia tene ciahanaga nyamu ici agigithia akihoya ndigithu one after the other o mucii akihoya ndigithu na hatire handu twandikagirwo ati ni ahoire ndigithu akiimwo. Uguo ni ari na uhusiano mwega na andu aitura ria kuu gwake. Onawe mukristo ri have a good relationship with your neighbor. To korwo ringi ona kwa neighbor ndui no ohiukaga ta mutego ndumenyaga no. It's good to know your neighbor. Ni tondu na hangi ukondu muritu brother yaku ire ukoragwo US ugaga ni brother in blood ndangiguteithia neighbor atari hau. Bwana asifiwe sana. Agikihoya ndigithu na agioka nacio. Ngai akimwira atiriri Elisha akimwira atiriri uthie wingire gwaku nyumba no hinge murango na maguta mau me ndigithu gacuba-ini ri muoe mugikiraga ndigithu. Tumia ari na cuba ya maguta ndigithu ni ahoya itura ni mahinga murango uguo gutiri andu angi mari nyumba iyo uguo tiga imwana ciake ciamenyaga kiria kirathi na mbere
aciangi neighbors gutire mundu wamenyaga riu ni kuihoria ndigitho one after the other. Makoya ya mbere makaihoria, magathi ya keri makaihoria. Na ndirenda urore irauma gacuba-ini kanini ikiihuraga nene. Iria tuguraga atia kuria twathie bara-ini uthiana tagaka ukarutirwo haha. It was opposite, because God is a changer of unchangeable. Ngithi cihoretio ndigitho one after the other nginya ndigitho ciothe cikiihura. Arikia akirwo atiriri, wike oguo woe ndigitho icio ciaku ciothe icio wekira maguta uthie wendie, na wona wendia urihe thiri, na maria megutigara ni yako na watoto wako. Bwana asifiwe sana. Ndirenda urore haha, korwo mutumia ucio athire haria bara na gacuba ka maguta agikiraga ndigitho icio, gutire mundu ungiagurire maguta mau. Ona eno ugure we mukristo we muhonoku oguo ndungigura, ni tondu kwambia kuria maguta tagulini inatoka kwa chupa inaingia kwa mtungi. Siwezi, hiyo ni mapepo, ndingigura. No tondu Ngai ni endaga kuringa kiama, no nginya angiahingire murango. Kwi hindi urabatara kuhinga murango, you meet with your God. Bwana asifiwe sana. Kwi hindi urabatara kuhinga murango, utigane na arata aku, utigane na neighbors yaku, you stay alone and meet with your God. Ona kisheni ya mikawa-ini kukoragwo watu kandikitwo wega muno, staff only. Niki tondu ringi na kuria gwi thaburia njuru, kuria ngingi kwina ucuru muikaru, no kiria kirehagwo metha-ini gikoge gia bata muno, no riko. Ona ngithi mikawa-ini na kuria thutha ucoke ukena guku mbere iko hana thina iguru. Kwi hindi urabatara uthie factory Ngai akuharirie wega nigetha ukiumira ukumira wi mundu wa bata. Bwana asifiwe sana. Tarora muturire wa waru yenjagwo ndoro-ini, igoke kuitwo na rori, ikagoithanio thi, cigaitwo guku thi, igathithwo, igacoka igatinangio, igacoka igaikio maguta-ini, igatherukio, igacoka ikarehwo metha-ini, yekirwo kanyamu gau ka rendi, wambagia guita matotarite. No ungimenya haria yumite uguo kuria na andu amwe mari o kware-ini, ni tukoragwo twi kware-ini, na wi kware kwi mahiga moraga, na wi kware no nginya umenye Ngai no nginya gucoke. Ni lazima Mungu akuchonge vizuri nigetha ukiuma kware ume wihiga ria bata. Bwana asifiwe sana. Na umenye atiriri, ona mahiga maria menyukaga kuria makware ni mabataranagia ni undu wa gwaka nyumba. Bwana asifiwe sana. Mahiga maria wonaga mahandiko urona ndiri na bata, ni bataraga rimwe nginya fundi akamihuthira nigetha ihiga rirugame. Uguo ndukanyarare mundu uri wi haria urona ari haria thi, tondu uyu horo wake rucio. Bwana asifiwe sana. Ngai ni akwenda gutugarura, ni tondu Ngai ni mucenjia wa indo iria tutangihota gucenjia. Mutumia akirwo athie ndie maguta, nendia maguta, akirwo mau ni maku na ciana ciaku. Andu aria mebangite guka gukua ciana merirwo bia cianyu ciari cigana, na hindi egubangite uria gukua kimwana, na ringi atigire uga kuria mucii ndathi kugira mundu wa wira, no akiinuka acokire na mbeca, akiuria mundu wa wira eko ndarihwo thiri. Ucio niguo Ngai ekaga. God has the power to change the unchangeable. Monete ati mutumia ndari mbere kana na thutha, Ngai akiingirira, na riria Ngai aingirire maundu make makigaruruka. Bwana asifiwe sana. Mutumia uyu ni agerire maundu maritu. Ona mutumia uyu ngitwathoma thiini wa Mathayo, ni mutumia wagereire maundu maritu. Atuire murwaru miaka 12 bleeding. Uguo ni athite thibitari ciothe akanoga, ni athite kundu kuingi akanoga, nginya agikinya handu akiuria ciuria, what next? No riria iguire Jesu ni arahituka, akigia na witikia akiuga atiriri, nie ni nguthie hutie nguo ya Jesu, na ndahutia nguo ya Jesu ri
I'll get healed. And he was very sure. Akiuga ndahutia gitama kia Jesu no kuhona. Na riria ahutirie gitama kia Jesu na umenye Jesu ari hari na andu aingi na ki make sure ndanahutia ya vita ni vita ni ahiokagirwo aki make sure ahutia gitama kia Jesu. Ninyona vita ari mucanoku muno tona noe watemire mundu gutu no amenyire no kimhari na kimwana kiari na thamaki no vita ari mbere muno ona kiona gioka mwena uri ungi korwo ni wenjira njuke gereire mai iguru overcoming the rule of floating and sinking no agicoka akiambia kuingira mai-ini na riria amuhutirie Jesu akigua he mundu wa muhutia akimwira witikio waku ni watuma uhone. Bwana asifiwe sana. God is a changer of unchangeable. Akinyita handu akona ndangihona akona ta akinyite muisho no wone to kinyite muisho no ndirenda gukwira atiriri ngomahota gukorwo ekirite full stop thini wa muturire waku thini wa family yaku, but when God intervene he has the power to change the unchangeable. Bwana asifiwe sana. IT just go where we have D's. Mutumia uyu ni ageragira D ithano no tutana kinya D cio ithano ri maritwa maria mothe makomambitie na D matikorago memega maritwa maiki. IT man his rights have so many D's maritwa mothe manditie na D matikorago memega ni tondu thini wa D cia muturire we have disease, divorce, discouragement, devil, donkey, demotion, don't care, displacement, destroy, demon and devil. All those words that start with the D are not good. But I want to talk about the 5D the woman was going through. Now D the next slide. There was death in that family. There was death in the family. Na nikio mutumia uyu ari na ihinda iritu ndiye mutumia uyu ageragira. She was desperate. No imagine andu mafagite guka gukua ciana ciaku to gutire no ndungi. That's being desperate. Undu ungi mutumia ageragira, there was death ni kwari na thire. Undu ungi wa kana, she was discouraged. Discouragement. Yani ndari no yani horiri mutumia muthuri yakua na wandu ni waya mundu augaga atiriri kuri andu mokaga mathiko kuwitness fiu mundu ucio ni akua to ni amenya ni athi na thire wake kuri ungi ukaga mathiko-ini nigetha agie na story cia guthi kuheana na kuri ungi ukaga mathiko-ini akarira muno na akarira to ni amenya customer wake ni akua kuri ungi ukaga mathiko-ini akarira na akarira muno to ni amenya mundu ucio ni athi na thire wake na ndari mundu ungi agetia na kuri ungi uthia mathiko-ini akarira na akarira muno no ndararira ni undu wake hakiria kinakio no arare to ni aramenya thutha wa mathiko no ndiri athani ya mucere D ya muisho. After all those deeds she was going through, there was one remnant D. Devotion. Amen. Liria Elisha mari na devotion na mutumia uyu mahoro magikuo magithira uhoro wa thiri ugithira uhoro wa ukorwo ari desperate ugithira discouragement igithira because there was a devotion na nikio lirio ni Elisha nikiwe nakio. Bwana asifiwe sana. Mutumia uyu kinake atuire uraga atuire na thina athinikite kurwara no riria Jesu akire akihutio nguo yake ugonjwa ukaisha because our God is a changer of unchangeable. Maundu maria tuonaga ta matangicenjia Ngai oka ni marihotekaga gucenjeka ni tondu Ngai ni mwihokeku na ndari hindi ari tutiganagiria. Bwana asifiwe sana. Kindu kiria kina bata ni gukorwo twina wendo muingi na andu aria maturigiceirie ugakoragwo na wendo muingi na ukenda mundu waku na ngoro yaku yothe no ti kwenda mundu partially. He muiretu wa muthamaki umwe ni eciririe kuhika na agiuga atiriri ni uhiki wakwa wina conditions mundu uria kuhikira ri ndirenda akorwo na conditions ici
na application yege ikio no application yari atiriri uri ogwitikira kumunywa magego make mothe no okuhikio ni okuhikia muiretu ucio na andu makirutira na makirutira fiu na mundu wa mbere kwirutira ni andu aria marwaga ngudi ucio ida kimenyerete kuhurwo ngudi ugo ndakiona tari undu hindi yo imundu ria iraruta na magego cikarire ite cia hinya muno riu akirutagwo ria iguru na ria thi agakirutwo ucio akirutwo ria mbere ria keri ucio wa ngudi cia kinya ithano akiuga agikorwo wendo ni ucio ri reke wikare agiokoki akirutwo makinya haria ria 10 ri agikorwo wendo ni ucio ri reke wikare agiokoki akirutwo marutwo mwena uyu akiuga ehe okorwo wendo ni ucio ri reke wikare agicoka agiokoki akimunywo akinyo ria 31 akimwira reke inde mwire digeria mauwe ngaugaga ni ndari magego no ni hari kamwana kari hau kari gatheni muno gakiuria mutheni no apply kiroini as far as nugwetekera kurutwo ki magego ucio akirutwo magego na hindu andu marauga atia uyu ararutwo magego na atura hari ya githeri na ni mutheni ithu turiaga ni turiaga mucere ithu turiaga ni turiaga indo soft uyu aririaga ki no arutirwo ria mbere ginya ria 32 rigikinya ria 32 muiretu ucio wa muthamaki akirugama akimuhimberia akimwira atiriri we niwe ndona ni wirutire biu na ngoro yaku yothe utegutigio na ki agikirwo magego ma thahabu tondu ithe ari na mbeca agicoka agithia agithambio agikirwo nguo njega maisha make makigaruruka ni tondu God is a changer of unchangeable aria monaga uyu guture mutheni na egoikara na mathina make Ngai akimugarurira akimuririkana mwana wa muthamaki akiuga uyu arutwo magego handu ha guikaraga na magego ma mahindi ekare na magego ma thahabu. God is a changer of unchangeable principles of change. Nigetha Ngai ahote gutucenjeria maundu maria turabatara ri I have simplified using a hen. Tene tugaga nguku ti thomu no nguku ni cia thomire. Na angikorwo ni cia thomire ri God is also a changer of unchangeable. Undu mwe wa nguku good planning. She first lay enough eggs before sitting on them. That is good planning. Nguku ungikona nguku yaku irarekia matumbi gikomagiriria undu uria mwega ungimeka ni kumioya mumithije mumirie tondu we gwibanga. Look at this woman agithie kwi Elisha magibanga na wega gira ndigitho ukanacio igira nyumba hinga murango ikira maguta ihingura murango thiwendie rihathire icio ingi gutigara ciaku na ciana ciaku. Good planning. That is why there was a change because of good planning. Bana asifiwe sana. Number 2, udogi wa keri ni discipline. When she starts sitting on her eggs, she minimizes movement. Ukikona kukwira uma rosine yathi breakfast thainya chai wa thainya thamugwanja yathi raji thaikomi tukashai ga thaikomi na hwaine eyo nguku ndina discipline na kumisave wega ni kumiria to no igute matumbi. Discipline is very vital. Even as a Christian we require discipline. Mutumi ore very disciplined uri erigwo ni Elisha ni gwekaga. She was obeying. Thiwe kiona ni ari na hinya wa kuria Elisha atiriri riu ri uranjira nga we ndigitho cia kingendia ku maguta na niwe maguta ti ku export ya export ri endeirie o a neighbors acio. Bwana asifiwe sana. Discipline. On the Christians, when you are fasting, you require discipline. I was saying in the first service, at ado hidiri ora fast ni mwire to na mugabanga ino ne wiki ya fasting hidiri ni ogiaga na arata ingina ndumenya mau maku ugakora ithe wang'ania kwira umuthi reke tukagure kanyama. You require discipline kwaga kuria nyama iyo. Ugakora keki ciurite nyumba muiretu waku ni rioka gugucerera na arenda akurumie keki nigetha ukene. You require discipline. Bwana asifiwe sana. Udu wa gatatu that will help us to have change, it is sacrifice and self-denial. Nguku physically lose weight while sitting on her eggs due to decreased feeding. Sacrifice and self-denial.
nĩ ũrabatara kwĩima mũno. Okorwo wĩ mũrutwo, you require to sacrifice yourself. If you are a business person, you need to sacrifice. Okorwo nĩ wĩra Ngai, we sacrifice. Everybody here today, you sacrificed to come to the church. O mũndũ nĩ aimire raha cia mũciĩ. Nĩ ũkĩonire sermon we online we gwaku nyũmba. But I was saying, kwĩ maũndũ mamwe ũtangĩkĩra online. You require physical. Kwĩ maũndũ tarĩ gwetanwo otakorwo haha rĩ. Ũgũthiĩ otakorwo kũ thĩinĩ wa thimũ kana TV. Na ndwĩrũgama ũgĩte-inĩ tondũ ti altar. You require sacrifice and self-denial. Wĩime nigetha ũcemanie na Ngai. Wĩime so that God can change. What you see is not changeable. Nĩ wega gwĩ sacrifice. Tondũ wona wa sacrifice, God will replicate that. He mũthuri mwe na Ikuru utarutaga sadaka. Alikuwa ngumu, mkono ngumu, mfuko ngumu, wallet ngumu. Hathi ilikuwa ina shilingi 20. He shilingi 20 ciarĩ cia karatathi. Ũguo acomoraga hathi yake oro agacomora shilingi 20. Au kana cio kanitha akahotha. No, but that man was very rich. No mũthenya ũmwe kwarĩ na harambĩ ya kanitha. Mũthuri ũcio arĩ na ngiri 20. Agĩgĩthi kĩoro gũcomora shilingi 20 nigetha oke arĩhe kanitha. No mũthenya ũcio kĩoro gĩgĩtia mbia. Kĩoro kĩrĩa kĩirima ngiri ciake 20 kũu thĩinĩ. Aumire kĩoro akiugaga no gĩtharirio. No gĩtharirio. Akorio nĩ brother nĩkĩ? Asa no gĩtharirio. Gĩtũ no gĩtharirio. Gĩtũ kĩu kĩoro no gĩtharirio. Kĩoro nĩ kĩa ngiri 200 no ngiri igwĩte harĩa nĩ cigana? Ngiri 20. Which is easier? Nĩ gũtharia kĩoro kana nĩ mbeca ciũrĩre? Erirwo no nginya ũgarũrĩre ũrĩa ũkoretwo ũgĩka. Otherwise no gĩtharirio. Rekei tũtigakinya handũ turugage no gĩtharirio. Nĩ tondũ those are divorce. So let us sacrifice to God and he also sacrifice to us. Amen. Next, indiscrimination and generosity. No nginya tukorwo twi generous. Angĩkorwo tũkwenda Ngai atũgarũrĩre, be generous to God and he'll be generous to you. Be generous kuheana mathaa maku kwĩ Ngai. He'll also give time to you. Hĩndĩ ciothe ndũkananoge nĩ gwĩka wega. Nĩ tondũ wona weka wega, Ngai no arĩgwĩkaga wega. Sacrifice that time and God will sacrifice for you. The next principle is the principle of faith and hope. What happened to the hen? Ngũkũ ikaraga thikũ 21 itarĩ yamenyaga gatũrĩka gacui karĩkũ kana karĩkũ. Kana magakorwo me matumbĩ mathayo kana kĩ. But it keep on patiently waiting. Kwĩ maũndũ wahoya, you require to have patience. Kwĩ maũndũ ũbataraga weterere. Kwĩ maũndũ Ngai akũheaga instant. Na kwĩ maũndũ makwĩraga this one is not possible. Ũguo Ngai ũrĩa tũhoyaga ena ũhoti wa gũtũhe all those. You only need to have faith and God will bring all those changes which we have been having or looking for. I was giving a story in the first service. Ya kamwana kale ga class 6. And that boy, he was so faithful. Na a lot of faith ya maũndũ marĩa mothe ekaga. No mũthenya ũmwe magĩka kĩgeranio. Na meka kĩgeranio kamwana gakĩinũka hwaĩ-inĩ. Na gakĩũrio nĩ ithe atĩrĩrĩ, nĩ mwĩkire kĩgeranio kĩgeranio gĩkũhanaga atĩa? Kĩgeranio kiuma kĩega. Mũririe ciũria ihana atĩa? Tũririe atĩrĩrĩ, Mount Kilimanjaro rĩ ĩkoragwo kũ? Akĩũrio ugire atĩa? Nyandĩkire ĩkoragwo Asia. Okay. Ĩkĩũria kĩu kĩngĩ, Mount Everest nayo ĩkoragwo kũ? Ĩkoragwo Africa. Akĩrwo nĩ the other way round. Kĩmwana kĩerire ithe atĩrĩrĩ, nĩ ũĩ Ngai no agarũre anja icio. Acigarũre ũguo. Baba wake mwĩra that is impossible. Already mwarimu nĩ amakire kĩgeranio na wagwa. Nĩ ũkanyita hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Kĩmwana kĩerire Ngai, kĩerire ithe, niĩ nĩ njũĩ Ngai no agarũre anja icio. And when it came on Monday, maikaraga on an island, no mwarimu wao aikaraga mainland. On Monday kĩroko mwarimu agĩũka akĩgeithia ciana na amageithia akĩmera rĩu rĩ kũhana gũtariĩ. On Friday ngĩinũka rĩ nĩ mwethiaga na boat tiguo igeranio cianyu iria ndamwete Friday rĩ kameri karĩa twarĩ nako gagatobokereirie maĩ-inĩ gathi na igeranio cianyu.
Oguo ndirenda mucokere kigeranio kiria mwekite Friday. Kimwana gikiuga kweli ni kuri Ngai. Kimwana gikiambiriria na karugano kau ati Mount Kilimanjaro ikoragwo Africa and Mount Everest ikoragwo Asia. Na kirikia oragia hwaini kuri kinyari. No gakengere ga thaa 10 gakiguthwo. Kimwana giathire ihenya mucii. Gikira ndadi kwirire atia. Gakwirire Ngai ni agaruraga. Ithe ndanyitaga. Kimwira atia. Ni agarurire. Agikimuhe uria guthire. Mwarimu arathire na gataru. Friday karagwa mai-ini. Kigeranio giothe ri kirathie na mai. Twacokera kigeranio kiria twekite Friday. Na ndandika Mount Kilimanjaro ikoragwo Africa na Mount Everest ikoragwo Asia. Akimwira agikorwo cio niwe Ngai uria hoyaga aturirie maru akihonoka. Akiuga ni ndona wewe witikio muingi wa kuhota kugarura irima. God has the power. Kiria gikia Africa gicoke Africa. Kiria gikia Asia githie kwa Asia. I'm here to tell you this. Ngai uria tuhoyaga eno hoti wa kuruta indo iria citu kuma moko-ini ma muria moru icokio moko-ini maku in Jesus name. Bwana asifiwe sana. Undu ucio ni sensitive and discerning. It's good to be sensitive, but don't be too sensitive. Then wa science guku ni hotaga kumenya matumbe maria mena njogoo na maria matari. Uguo itumbe riria ritakona njogoo irirutaga na nja, no riria rina njogoo irirehaga githuri-ini. Nikio wonaga hindi ciothe nguku igiikia mukanya na kuu thutha wa matumbe ikeheria maria matangiturika ikamarehe nja. Na nikio wonaga hindi ciothe gacui ka mbere karia gaturikaga gakoge ga gatagati. And for your information, ndwagirire ni guteithiriria gacui guturika. Ati wona gacui gaka ni karathinika gatire karauma ati uthie urage. Ungiuraga ni gukuaga kuaga tondu yendaga yo nyene gacui kau o uria karakanya kiria the shell, it strengthens the muscles. Uguo wona wa gataithia ni gukuaga kuaga. So when you help the chick inside the egg to get out, it dies because the life is from inside, not outside. Uguo guku niko sensitive. Ona ithuiri we should be sensitive with the word of God. Mutumia uyu ari sensitive akiona ndigũthie kuhoya andu angi mbeca. Guhoya mutumia uriku? Muthuri uriku? Elisha. Ndigũthie kuhoya andu angi, nguthie hutia gitama kia Jesu. She was so sensitive. We should also be sensitive with the things of God, but don't be too sensitive. Ona mucio gikorwo we too sensitive, you become dangerous even in the family. I'll give another story. I had given another one. Kamwana gakera ithe, dad, ta ngurira baithikiri gwire no komaga guku gwaku mucii. Muthuri ni undu wa gukora ari too sensitive ri na haraka ciake ri akigura baithikiri. Kimwana gigiuka gigitwarithia baithikiri iyo kamucii. Hwaini njira no komaga guku. Dadi nikuambie sikuambii. Ithiuruka muthenya ukina baithikiri. Nginya ithe akihiukirwa akimira ithe ndirakugurira baithikiri. Na ndirenda unjire no komaga guku. Hindi yo ri mutumia ahuritwo hi nyiki atia. Ndirenda unjire no komaga guku. Riu kimwana hwaini ithe akirakara ikwira ndirenda muthenya wa umuthi unjire no. Kimwana gikiria irio nyine hari etereire akigwe no cio komaga. Akimuria ni nani? Ni mimi. Riu muthuri ahurite mutumia ahi akienda kumenya no komaga kuu aicoka gikora ni kamwana gake ka miaka 3 niko gakomaga ki gitanda-ini giake. Don't be too sensitive. When you become too sensitive, you become dangerous. The next principle is wisdom, consciousness, and realistic. Wisdom. Gukona yaturikia gacui kau kamwe no ko ikaraga nako. Ndigutule thiaga na njui icio ingi ati matumbe mamangi matiaturikire. Itakana hiyo moja. Have wisdom. Wisdom is power to make things happen. Tumia omweli muthuri wake okaga hwaini akamuruma amwitaga ng'ombe. Yu akirigo aturaga numaga ng'ombe niki. Muthuri anyua agoka anyuite akaruma muthuri aria anyuaga aria gakima ahunari akambia kumuruma. Ng'ombe eno no harire gitanda, ng'ombe eno ni urugeire ciana, ng'ombe eno ciana nicio mutumia agikinya handu akiuga aca. Riu ataimire muthenya omwe agithia akigura ino. Agura ino agiuka nayo mucii. Hwaini muthuri niyo yaria muthuri ariaga huna akambia gwitotora. Mutumia agiikia ino kanua ikiambia kuma muhuyo. Mutumia akegoithia thi akiambia kuga oi muthuri wakwa ndakua
ngoro ndakua ugutigwo nao na niguo ngwendete na niguo ngorugagira ndakua ri ugutigwo nao hai muthuri akiona haya kumbe mutumia niwe muthuri angimaka muriu ni kuri ukwa riukagwo murebi arehakagwo ni maundu meri angiguthwo kiboko kana gie nondu wa kumumakia njohi egithira njohi yathira ri muthuri akiona haya mutumia akwa kari gukua arakua mutumia akiambia gwikia thari he muthuri akimuria niki thie ngira ndagitari uria wana kuria mwena uria ki wa rugongo oi muthuri wakwa ndakwa gutigwo nao thie njuke na ambulance gutwara thibitari aca muthuri wakwa ndakua ugutigwo nao agithii uguo agietha thie kugurire pana ndokurehere aca muthuri wakwa ndakua ugutigwo nao muthuri akihiukirwo tondu arageria njira ciothe cia ndagitari cia ambulance cia ki akimuria riu ukwenda atia amwirire ndirenda veterinary toria mundu ucio ki amwirire arenda veterinary niki amwirire arenda veterinary niki tondu we ni ng'ombe uguo wona arehe ndagitari ni eguthondeka ng'ombe aca akimwira kuma umuthi ndigagwita ng'ombe ringi magituika kugaruruka na mucio kiaikara wega uguo ri let us learn to be good people among ourselves. Wisdom is power, makes things happen. Next, 8, protective and love. Goko ni hotaga kurangira tucui twayo na mathagu mayo uguo nawe you must protect for God to bring a change. Nigetha tugie na change, we must protect our faith, we must protect our salvation. Kama tunataka mambo yetu yawe mazuri, we must love one another. Na kumaniriria, gukiraniriria, you need that. Ona mucii urugamaga wega ni undu wa communication. Inu andu mahitanagia ni kwaga kwaraniria. Ona mutumia muhitanagia na mwiritu wa wira niki. Ukoka muria urugire mucere niki na ngwendaga turuge ngima ni umwirire. Ai kuruga kiria gikumukenia. No wona wa mwira uruge ABCD. No akorirwe bora mato. But where there is communication, there is smooth learning even in the family. Muthuri na mutumia makahitania na makauga matiriaranageria na gwatuika muthuri uri komaga na kou na mutumia ugakoma na kou tucemanageria kuria turiri cemanageria riu magithondeka kindu getagwo communication desk magikaiga haha oguo magithie toro uri urakoma mbere akandikira uri ungi good night agathie toro nake agoka agathoma nake akandika same muthenya uyu ngitaguo good night agathie toro nake agoka same agathie toro no muthenya umwe muthuri uyu ni ari athie thabari ya bururi wa kuraya na athiaga na ndege 5 agi make sure ni athie toro tene na akiandika haria kametha-ini kao have a good night uniamshe saa 11 I'm supposed to be taking a flight. Good night. Agithie ki toro nake mutumia agioka agithoma na akiuga same okay agiokirire thaa 10 akiandika haria oguo wake up agicoka agithie akiruga cai na akiiga metha-ini muthenya ucio muthuri arathimirwo na toro okiririo miruri ya riwa thaa 1 ni athire na ndege thutha wa mathaa meri koragwo thiete ki very far, very many kilometers. Muthuri ucio akuire metha iyo akimitwara nja akiuga kuma umuthi guku gwakwa kuri aragio hindi ciothe ndugeterere nginya riria ugatigwo ni ndege nigetha gukoragwo na love in the family to gukorwo andu maturaga maiganeire metha thiini wa micii nikio gutari thayo nitweherie metha Ngai aturathime ngithi kurikia. How are we going to maintain change? I have summarized that with a pencil. Utiri mundu toy fejo. Just go to the previous slide IT. Fejo ni koragwo na kanyamu ka haria mbere kairu na ni repati ene wege ya muti and the color. We want to see about that. What is that going to help us? One, undu wa mbere, it allow to be held. Riria mutumia etekirire guthondekwo ni Elisha erwo uria egwika ni Elisha nirio atwikire wa guteithika ona ithwe hana ta fejo that God will hold your life
all the time. Wenda maundu maku magirire reke Ngai akunyite guoko nige urithia ukinaga unyite na guoko jikara ye nawe ndikuire muti wakwa wa kwambirwo jikara ye nawe mathina the meaning of that, you will be able to change great things if you allow yourself to be held in by somebody. Allow God to hold your heart in order for you to go very far and do exploit as a Christian, and God to change you. It experiences pain during sharpening. It experiences pain. Hindi ĩrĩa ũracohia benjũ nĩ gũkorwo ĩkoragwo ĩkĩgera moritũ-inĩ. Onawe kwĩ hĩndĩ ũkoragwo ũgĩcongwo nĩ maũndũ, ũgakora maũndũ maragũconga. But I'm here to encourage you and tell you this. Kwĩ maũndũ ũgeragĩra nĩgetha ume wĩ kĩndũ gĩa bata. Ona cabaci ĩngĩrega kũhĩa nĩ mwaki ndĩngĩgĩa cama. Bwana asifiwe sana. Cabaci ĩtahĩa nĩ mwaki ũcoke ũmĩongerere temperature ya maguta ndĩrĩ cama. Ndũngĩrĩa cabaci njĩthĩ ona ĩthondeke, no nginya ĩrugwo. Even you, at times you need God to sharpen you. You will experience painful sharpening from time to time, but you need it to become better person. You should always allow people to challenge you for you to change and grow. Erase any mistake. Feju cia tene ti cia thikũ ici, cia tene. Cia thikũ ici nĩ ciagĩire na corruption. Igĩtigithũkanio feju ĩkoragwo ĩ mwanya na raba mwanya. No si feju ya tene yakoragwo na raba na haha thutha. Atĩ wa make mistake no kũgarũra. Ya thikũ ici hatirĩ kũgarũra. Nĩ ũthiĩ wethe raba okorwo ndũrĩ na raba wĩbange. Erase any mistake. Nĩ tũrabatara gũthambagia ngoro citũ. We need to erase our heart. Nigetha maundu maria maratũthigicĩria tũhote gũthiĩ na mbere. We erase. Ũgakora andũ marahĩtania nĩ ũndũ wa siasa, angĩ mahĩtanagia nĩ ũndũ wa mũbira, angĩ mahĩtanagia nĩ ũndũ wa tũindo tũnini. You will be able to correct any mistake you might make when you say sorry to a person. When you forgive, repent sin, you normally bring a change to anything you do is wrong. Odoakana, second last. It has important inner part. Feju ni koragwo na kindu gia bata muno. It has an important part. Now, when you remove that part of the pencil which is black, detwekaga feju rĩngĩ, it is a piece of stick. Even us, no nginya twĩtĩkĩre Jesu akorwo thĩinĩ witũ. One thing I came to discover, in your state house kuria president yakoragwo, gwĩ kĩndũ gĩkoragwo kũu thĩinĩ. Na nĩ kũrĩ security tight, but you can do nothing about it. State house rĩngĩ kũrĩa president yakomaga nĩ gũkorwo na njagathi. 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 Ona kwĩna security hana atĩa. No nĩ ĩrĩingĩraga rũthingo-inĩ ĩgathũkia rũthingo. But you can do nothing about it. A lizard is compared with the devil when he gets into our heart. Aingĩra kũrĩa agatũthũkia. Tutigetĩkĩre Jesu akorwo thĩinĩ na tũraraũ njagathi aingĩre thĩinĩ witũ. The most important part you will always be what inside your heart is very important, since it carries your character. It is a forest of issues. Let Christ be in you at all time for your spiritual change. Last but not the least, you must make a mark. Fejo ĩrĩacohagio nĩgetha make a mark. What kind of a mark do you put in people's life? On every service you are used on, you must leave a mark. No matter what the condition, you must continue to write. As Christian, you must make a mark to others. What kind of a mark have you made in the society? Because God is a changer of unchangeable. Oge menyana na Jesu monyitane mokona ke wona odheri mwegama. Oge menyana
Jesu nama wamumenya ukwendana nake kuna ukione muthenya mweru wamenya Jesu ki. Tutanahoya no gukorwo wi hau, and you need God to change your life. God has the power to change the unchangeable. O ũguo ahonirie mũtumia ũrĩa no akuhonie mehia maku, no agũkũre akwehererie maũndũ mau maritũ. Maybe you are there and you are not born again, na no wende Jesu akuhonokie mũthenya wa ũmũthĩ. Uge kuma mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda Jesu atuĩke mũhonokia thĩinĩ wa ngoro yakwa. You are there, you are not born again, kana wahonokirio gĩcoka na thutha na nĩ ũkwenda Jesu akuhonokie mũthenya wa ũmũthĩ. You can raise up your hand and we pray together. Ndukae gwĩtigĩra, but there is God in heaven who has the power to change the unchangeable. There is God in heaven who has the spirit of changing. Maũndũ marĩa tuonaga ta tũtangĩcenjia, rĩngĩ we nĩwonaga mehia marĩa wĩna mo ta matangĩcenjio. God in heaven has the power to change. Wamumenya ukwendana nake kuna ukione muthenya mweru wamenya Jesu ki. Thank you nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku. Ngai twahoya, be a changer of our life. Be a changer because you are a changer of unchangeable. Twarana hamwe na ithuĩ and break all the limits the devil has put in our life. Na rĩu Mwathani rathima ngoro citũ ciothe na ũtwambararie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu twahoya na twacokia ngatho. God bless you. Bwana asifiwe. Nenda na marathimo katoe guoko guoko ni warathimwo. Bwana asifiwe. Ngai nĩacenjagia maũndũ ona marĩa moneka ta matangĩcenjeka. Mũrathimwo mũno na mũhunjia witũ ũrathimwo. No nawe Ngai agũcenjerie maũndũ maku akũrathime. Mahinda maya ngwenda kũhoya tũrũgame tuge wega. It's okay. Sifiwe. Praise the Lord. Atumia nitwamuhonire Mother's Day turahoya tu 5 minutes we honor men today. Arume rugamai. Fathers. Nderio ndikae kuga arume tondu ti othe fathers rugamai. Youth mujitayarishe, tunatumia dakika 5 please. Wanaume wote fathers watoto waingie kule juu. Fathers, Eoda Chalago alisema ati fathers matiri mundu wako merane wega umuthi tukumwirane wega kwajiririo umuthi guthie na mbere. Ladies, next year we are planning big. We started this year and we promise next year, ladies, we shall surprise you. Thank you. Bwana asifiwe. Happy Father's Day. Eke twire ucio wina ke hakuhe nake, rora muthuri ura wi hakuhe nawe. Atumia itu, rora muthuri ura wi hakuhe nawe. Ngai, mutirenda kumera. Mere happy Father's Day. Na muri andu wa bata. Kwa niaba ya watoto tunawapenda and we honor you and we salute you. Atumia othe netwiki oguo. Tumarutire ngofia. Tugameke atia. Marathimwo na maikare miaka mingi. Twina kaundu twenda kugira aciari aitu muthenya wa umuthi na ni muthikiriria matu manyu. Mwake na muhure ruhi okorwo mutigukena no mekurathimwo. Ngai amurathime muno. Praise God. Praise God again. My name is Catherine Oidera. I've born again. Happy Father's Day. Our Father, maintain our understanding heart, a source of the strength of the spot of right from the start, a constant readiness to help in a kind and truthful way, a comment
forgiveness. No matter what comes your way, a father means so many things. When he man like you, Dad, you are the best. Thank you. Dad, you are our best. Thank you. The second one. God is good and all the time. My name is Joseph Kariuki and happy Father's Day. Dad, I just want to let you know your arms are our shelter. You mean the world to us. You always assure us it will be better. Your hands are our comfort. You lift us up when we fall short. Your wise makes us strong, teaching us what's right and wrong. Your smile says it all. Father, we love you more than all. Happy Father's Day, our superheroes. Wow. Can we clap for them? This is Nasito. Na kwa niaba ya all the men, toe mwanyeoyo kwira our father figure, our patron, Elder Joe, kindly mama hapa. Happy Father's Day from the children ministry. Utotwarite wega, nogatuika mushiari mwega kuri aria matare. So may God bless you so much. Now to come to our final, we have our own. And he has also something good for you people. Kindly give him your ears. Thank you. Yes, Bwana asifiwe. Gaine mwega. Yes, our father in waiting. Yes. Yes, Bwana asifiwe. Yes, tuna celebrate our fathers. Happy Father's Day. Happy Father's Day. Next time takuwa pande hiyo nikiambiwa Happy Father's Day, nita appreciate. Ndĩrenda kũmugĩra irebeta nĩ tondũ Ngai nĩekĩrĩte iheo thĩinĩ witũ. Bwana asifiwe. Ndoka nguĩte mbĩgĩga kuma thegi-inĩ wa mũthuri tondũ nĩ njũĩ na nĩmenyete yanagĩria kayo. Yanagĩria kayo. Mũthuri ũrĩ kĩga kĩa bata thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Mĩtungumanĩirie yaku nĩ tũrĩaga ona tũkanyua ona tũgakoma wega o nginya tũkaina. O nginya tũkaina rwĩmbo. Baba, o nginya tũgakũinĩra rwĩmbo. Twarĩaga tũkarara na mĩthebeo. Baba, Ngai akũrathime ũrĩ wa kĩrathimo. Mĩtungumanĩri-inĩ yaku nĩ tũmenyete nĩ kwĩuma wĩumaga gacohi gathaka ona karendi nĩ twĩumĩte o nĩgetha tuone gĩa kũrĩa ona gĩa kũnyua. Nĩ tũmenyete na tũkamenya wega ta wega atĩ nĩ tũmenyete na tũkamenya wega ta wega atĩ tunyagwo mbũĩ nĩ gũkũra. Ona ningĩ no tũmenyete atĩ yunagwo ngingo nĩ gũciara. Riri waku wothe nĩ tũwoete. Baba, ngoga ici ciothe nĩ ciaku. Baba, nĩ tũkwendete tunakũroboto. Mũtungatĩri witũ na athuri a kanitha nĩ mamenyete atĩ we wĩ njamba. Na ithuĩ tũkwĩrutanĩria tondũ nĩ ũtuonetie njĩra njega cia gũikara ona ũgatuonia mĩthiĩre ya Ngai. Na ithuĩ tũgũ-promise tũtigagũconora. Tũgũthoma na kĩo tũgie nginya maratathi marĩa metagwo legit. Thutha wa ũguo tũcoke tũthome tũgie graduation tũhũrwo mbica ya kĩrengo. Tũmĩcurie metha-inĩ na nenda-inĩ o nginya mwĩhĩtũkĩri akeyonera atĩ baba wĩ wa kĩrathimo. Tunakupenda, tunakuheshimu, tunakulaboto. Asante. Nĩtũhũrĩre baba wa ciana rũhĩ. Ngai amwĩke wega. Na rĩu tũkĩte ta ciana nĩndĩrenda tũheo rwĩmbo rwa athuri nĩgetha tũhote kũinĩra athuri aitũ. Watoto waithie tafadhali. Athuri othe nĩmaheagwo gĩtĩo. Mawĩra maitha athuri aya magetha. Eke ciana cikinye. Eke ciana cikinye. They are singing something else, please. Let's give them a chance. Let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little
little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. Let it shine, let it shine, let it shine. Wow, let it shine. Muthuri wa muthuri, mwathani agocwo. Oka. Ndirenda tumenye kiria twarehera athuri ta Sunday school ministry twa tuthomerwo kiria twamarehera tondu ciana ni cia hinya citithiaga mugunda itari kindu. Turenda kuheana kiheo ki haha nigetha muciari wothe wa muthuri mwana kwenda na school fees ndari na guo andikaga nigetha ukaririkana ndagakwira rucio ndurihite fees na nduraririkana koguo kiheo giki turenda kumuhengera kihuthire uria kihana tirendo uguge kaundu iguru wa kiheo kiu gia ciana nigetha tuheo. Bwana asifiwe. The pen is the best father. This is a honor. Hĩndĩ ĩrĩa mwana akuga you are the best father, let it be the way it is, not just by saying but by deeds. Mwana agakinya kuga ye baba mwega, be that father that you are good, that a child can stand and say yes, we baba mwega. Tikurea even in ciĩko ciaku cionaine we baba mwega. Athuri ake tutuĩke baba ega kwĩ ciana citũ na nĩgetha ciarũgama cikauga twi baba the best in the world. Tore maugaga atĩ you are the best mom in the world. It's very rare to find a child saying that you are the best father in the world. Why? Thank you. Wow, thank you. Thank you. Tũmũrĩre ciana rũhĩ kauti gaku kwenda goco gaku nĩ mwana tondũ niĩ ndĩ mũnene. Thank you. Nĩ ũkũheo gaku nĩ mwana. Thank you mũno. Gĩkĩ nĩkĩo kĩheo kĩrĩa tuonete twĩ Sunday school na nĩ tũrenda kwambĩrĩria na elders aitũ no tũhoe elders mũgũko haha mũhero ciana citũ hau twarĩkia hau tũkwambĩrĩria thĩ o hau ũrĩ no ho gũikara mwana kũrehera hagi mwana ũcio no thikĩrĩria ũrĩa arakwĩra ena meaning nene mũno ya kwĩra mũndũ nĩ ũmwendete kũrĩ tarĩ werwo I love you but these children ministry ndo thĩinĩ wao koguo tũheo rwĩmbo rwa cia athuri nĩgetha elders tũrũgame haha nĩgetha ciana citahe kĩheo gitũ Ngai amũrathime athuri maheagwo gĩtĩo eni nĩguo hau athuri aitũ maheagwo gĩtĩo tũhange iraini haha tũhange iraini haha athuri othe nĩ maheagwo gĩtĩo. Wow, let's go to see our daddies. Tuende kwa daddy yetu. Athuri aitũ maheagwo gĩtĩo hagi mwana ũcio athuri aitũ maheagwo gĩtĩo na nĩ maru mũthikĩrĩrie. 1, 2, go hagi ũrĩa wĩ nake. Wow, thank you. Thikĩrĩria ũrĩa ũroiga. Thank you. Ngai amũrathime na mũikare thĩ. Tũrenda athuri a elders, athuri othe a elders, atumia, mũrĩ athuri aitũ, aciari aitũ. Elders atumia, mwĩtagwo athuri. Ũkai mũheo gĩtĩo, eni. Reke moke maheo gĩtĩo nĩ ciana citũ. Mũrotũũra mũno. Eni. Mundu kioya wake chukua mtu wako mami na uambie happy Father's Day. Wow, thank you, thank you, thank you. Mawĩra mũrutaga Ngai witũ amũrĩhe. Wow, thank you so much. Ngai amũrathime. Mũikare thĩ, Ngai amũrathime. Rĩu tũrenda mathiĩ gũkũ. Tutaenda huku watoto. Kila mtu aende angalie daddy na usiangalie baba yako. Enda uangalie daddy, hug that dad, mwambie unampenda. Tuanzie huku kwote. Tuende kwa kwaya na msipande juu tunakuja bado.
Bona mwana muhagi ndo mugwetere kirathimo. Eni, happy Father's Day to our dad. Happy Father's Day. Happy Father's Day. Muri andu bata na murathimo. Maheo othe. Era tumia. Make sure ne wahagi bona ne wa mwira undu. Agwagetea. Samutiga ikareve. Murekio ciana cioke. Ciambata iguru turekie. Wakuja sasa na mutiga ikareve. Tono kinya kumuhurerwa rohe. Watoto tuharakishe. Tupande juu kama kuna wazee huko juu. Tunawapenda sana. Kaitwa mweke wega. Eni. Amatigere Kemarekagie moke tonenge itatumira maito. Kila mtu wa make sure amepewa zawadi na mtoto. Halafu warudi hapa. Mwenye hajapata mmepata? Mmepata? Bado. Walimu huko juu wakuja isha. Kila mtu apewe yake. Ukipeana unakuja. Ukipeana unarudi hapa. Wakiisha wateremuke chini sasa. Wow, happy Father's Day. Muri athuri apata. Eto mwendete Ngai witũ amũrathime. Tukuja watoto sasa tumalize. Tukuja. Athuri othe muheagwo gitio na nigetha twethe yuthito. Dr. Shege tafadhali kwa niaba ya church school. Daktari Shege tafadhali kwa niaba ya church school ukauge undu na youth makorwo merede. It's your turn now. Na Mungu awabariki sana. Daktari Shege ni wejetereire wali undu muthenya wa umothe wegie ciana citu na muthenya uyu wa thuri na nitumwendete muno na muture miaka mingi. Ngai itu amweke wega. Thank you. Say something concerning the children. Muthenya wa umothe. Thank you. Bwana asifiwe kanisa. Thank you so much. Jina yangu ni Henry Chege. On behalf of fathers, we are so happy because of you. It's Kikuyu Service. Ni thank you muno ciana. Nitwake muno ni ndu ogwo matu appreciate. Na twamuhoera Ngai aramatage nginya cianyu. Kuri gothe muri thiaga Ngai mwathani atorane na ithui. Na ithuĩ taturia athuri kana ababa wanyu twĩige moko-inĩ ma Jehova. Tuhoe Ngai mwathani ati tutikanage mwathani kĩrĩa gĩothe mwatwĩtia tukandĩkana mwatũhe na Ngai agatuĩka wa tũrathima tukahota mwathani tukahota kumuhe. Thank you so much. Muthuri ucio witũ rehe baba witũ. Watoto tuchukue maua sasa turushie wa mama wetu. Tuchukue maua, chuna maua hivi. Chuna maua, chuna maua, chuna maua. Chuna mingi, turushie akina mama tuseme tunawapenda nyinyi wote katika jina la Yesu Kristo. God bless you so much. Now it's time for youth. Thank you so much. Tuendeni Sunday school. Thank you. Mbarikiwe sana. Mnomo ikaleze. Church school ni arekia wira wayo. Ngai amweke wega. Asante. Youth. Tuangalie time imeenda sana. Thank you so much. We also, as the youth, have some gifts for you elders.
kuja uka. Sisi kama youth tuko na zawadi ya elders. Haya, hivyo ta youth itwe na iheo cia elders cause of todo wa wendo. So maybe I'll request every elder to come on this other side so that we give to you. Everyone you can take. Unaweza chukua mtu mmoja moja. Thank you so much our elders for your love and for kutupenda si rahisi. Thank you also for allowing us to lead the service. God bless you so much. Thank you for keeping and praying for us. Mungu wabariki. At least hata mkivaa mnatuonyesha mkatuonia todole ule. And I know God is going to bless you. Thank you so much. Mkaya awara adhime. Thank you so much. Bwana asifiwe. Happy Father's Day. Nenda kumwihoya. No turugame tuge the grace. Naguo wega Yesu Kristo. Nitwakinya muthia wa githomo gitu kia muthenya wa mothe ni ngutongoria njitagwo Anthony Wanyoike na Ngai amurathime na athi na mbere na kumuonekanira na kumuhingurira njira rugamai present worship. Jehova mwathani kumo kiambĩrĩria ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku nĩũmagitagĩra na ũtani mũingĩ kumo na ũgociro gũcokerera Baba kumo na ũgociro gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara tondũ nĩũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumo na ũgociro